kumenyerera irakaine thekio nego gutua matigari andu mathikanite nginya mathanduko makaga irakaine thekio ni tondu korwo wakiria mihomo yakwa ona gathaka mwandingireho Jehova irakaine thekio mwambie Bwana asante ira Jehova ni wega ira kigongona kio matuine ukoretwo we Ngai mwega kumari kwine wa ngoro yaku irakaine wa umenyereire kuma riria twari haha nginya muthenya wa umuthi cokeria Ngai ngatho niwe urwite mbara ino niwe ugutuite matigari ira Ngai ni kwenda gukuigua muno ira Ngai ni kwenda gwathikira mugambo waku na kiugo giaku ni tondu korwo weheria mihumu ona ithaa rimwe ndingikorwo ho ira Ngai ni wega ira Ngai ni wega ni gukurwirira mbara ni gukwenyitira na guoko gwake ni tondu akoretwo Ngai mwega ambia Bwana asante tuachilie Bwana sabona. We worship you Lord, we worship you Jesus. Tikawaida modani uokorotwe nyumba-ini yaku tikawaida gaturobeka uthiku gorashito neshihoretwo negekeno gorashito neshihoretwo negogothathaiya gorashito neshihoretwo rabayanda rabosi harimakotariba rimashekarababuna. You have been faithful to us, O God. We worship you Jesus. Nevadera paradia roshine rwega nevadera shokeria kadho gaturobeka uthiku nevaonyiteta na guoko gwaku nevaonyeta matigari muthenya wa umuthi ugatuma ngorwo nyumba-ini yaku ugatuma ngorwo kigongona-ini giaku amukira riri na gitio amukira goci wothe ithe tuo tumete muoyo ithe tuo tumete hiye uhete meciria magima ukahe mwere mugima nindagutia muno nindakugoca muno amukira ngatho amukira gitio tikuongerera Jehova itha ciaku na utugi waku pokea sifa Jehova. Oh raboshe karabosa oh rinayanderebosi karabo oh raboshe katayanda rimakoterebosia rimoshe karabosa niodinitoganetie nabugererio niodinitoganetie baba nabugererie niaembio ugatuma ngorwo nyumba-ini yaku ugatuma ngorwo kigongona-ini giaku nagutia muno na ndakwambararia amukira riri na gitio amukira ngatho ciakwa amukira gitio mwathani we mutugi na we mwega we mutugi na ni wagiriire rimashekarabosa gina mbere na gutuhotanira gina mbere na guturwirira gutire Ngai umuhana tawe gutire hinya tawe kumunene wanene ni wagiriire Jehova Jireh ni wagiriire Jehova Shammah.
muthamaki wa thamaki na twale mbararia ne twale nenehia muno kigongona githeru kigongona kia matu-ini tondu ni ritwa itheru rikirite maritwa mothe ni ritwa inene rikirite maritwa mothe ni ritwa rina hinya rikirite mahitia mothe ni ritwa rina wathani ukirite mawathani mothe ni rio turarongoria rucini rwa umuthi ni rio turehoka rucini rwa umuthi matu-ini nigetha uharũrũkie hinya waku muthamaki na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie Baba tũtirĩ na nganja na roho waku mwathani tũtirĩ na nganja na riri waku Ngai tũtirĩ na nganja na ũhotani waku Ngai tũtirĩ na nganja na wĩra waku Baba tũtirĩ na nganja na guoko gwaku Ngai uga wa gũkumbatũra gũkahonia thĩ wega waku mwathani kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ mũthĩnjĩri mũnene gĩkĩgwatĩra riri waku muthamaki wa thamaki reke guoko gũkũ gwaku kwa hinya Baba gwĩtĩkĩra gũtambũrũkia igũrũ ritũ mwathani o mwena rita rĩake mũthĩnjĩri mũnene tambũrũkia guoko gũkũ muthamaki wa thamaki kiugo gĩaku kĩratwĩra ti kwanju atĩ nĩ gũkũremwo nĩ kũhonokania maitho maku matirĩ njika atĩ nĩ ũkwaga gũtũigua Baba maitho maku matirĩ njereri atĩ nĩ ũkwaga gũtuonia Baba ona merirĩria maitho Ngai ona kwenda gwitũ muthamaki ona kũhera gwitũ mũrĩithi mwega ona kwĩrirĩria kũnene Baba gũtungatwo nĩ igũrũ rĩa gatatũ o rĩu waigire mũthĩnjĩri mũnene atĩ gũtirĩ ũrĩ wakinya kũu Baba o tiga ũrĩa waimire kuo na nĩwe Jesu Kristo na agĩcoka kuo na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩa mwathani ena mbakũri ya thakame mũthĩnjĩri mũnene na nĩgetha mahoya marĩa mahoywo nĩ atheru aku mũthĩnjĩri mwega akaminjaminjia thakame ĩyo na ithuĩ tũgetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku ũka na ũhoti waku na hinya ũka na ũhoti waku na hinya ũka na ũnene waku mwathani ũnene wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku o mũndũ na rita rĩake mũthĩnjĩri mwega tũharũrũkĩrie roho waku mũtheru Baba tondũ ũcio nĩguo ngĩtuonera arĩ muoyo mũthamaki wa muoyo wĩ Ngai warahũraga kĩĩrĩgĩrĩro wĩ Ngai warahũraga mwĩhoko wĩ Ngai ũtũmaga tũkwende makĩria thengio nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ nĩwe tũrahoya nĩwe tũrambararia nĩwe tũragoca gocithia rĩtwa rĩaku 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 nĩguo Ngai regocithia mũthĩnjĩri wa nene rĩtwa rĩtwa rĩtahotagwo mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩtwa rĩhonagia rĩtwa rĩtwa rĩambararagia rĩtwa rĩtwa rĩkũraga rĩtwa rĩtwa rĩohoraga rĩtwa rĩtwa rĩtanaga twetanĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtarĩa marĩ arũaru roro ĩtarĩa marĩ arũaru roro twetanĩra mũthĩnjĩri mũnene ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki na kĩa ũhoro wa ma ĩtana mũgomano-inĩ ũmwathani tondũ nĩ waku nĩwe wĩtanĩte twakwambararia twakũgoca twagũtĩĩa twagũkumia twagũtĩĩa na twakũnenehia mũthamaki wa thamaki na arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa megũka mũthĩnjĩri mwega na matirĩ maretĩkia nginya rĩu mamũrĩa no matherie mamũrĩa no matherie maikũrũkĩrie roho mũtheru ũrĩa weranĩire mũthamaki wa muoyo atĩ nĩ ũgũtiga mũteithia na nĩgetha tuonagĩrĩrie njĩra ĩrĩa tũkũgerera mũthĩnjĩri mwega nĩwe tũreta Baba nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe ithe witũ nĩwe twĩhokete twambararia rĩtwa rĩaku twarĩgoca na twarĩnenehia tũkĩneana ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku ũramwamũrire gatagatĩ-inĩ kaingĩ mwathani mũnene nĩgetha agũtungatĩre na ithuĩ tũmume thutha mũthĩnjĩri mwega Baba ĩtĩkĩra Ngai warĩa marĩ muoyo kũmũnengereria mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ nĩwe ũgayaga magai mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa muoyo ũkĩgaya araika ũtungata ndagũthaitha ndakũhoya mũgaĩre araika ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na ngũrani na marĩ na ũtiganu
wenu na rĩrĩa rĩngĩ kwanakorwo kuo Mwathani hamwe na Reverend Rachel Wangari Mwathani makĩruta wĩra me kĩndũ kĩmwe mũthĩnjĩri maiyũrie na riri wa matu-inĩ mekĩre kaba ya magegania ĩrĩa ĩtangĩtũrĩkio nĩ ũrĩa mũũru ũthĩnjĩri wa matu-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũmaharũrũkĩria mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ mũthĩnjĩri mũnene nĩ ũndũ wa mĩoyo mĩingĩ ĩrĩa ĩracaya na kũu kwĩna mĩoyo mĩingĩ ĩracaya na kũu kwĩna mĩoyo mĩingĩ ĩrarĩra mũthamaki wa muoyo harũrũkia ũthĩnjĩri waku kũrĩ ndungata ciaku Baba na nĩgetha tũhuhe tũrumbeta na nĩgetha twanĩrĩre mũgambo na igũrũ tũhatithĩtio nĩwe mũthamaki arĩa maracaya mũthamaki wa muoyo matuĩke a kũina rwĩmbo rwa gĩkeno kĩgongona gĩtheru kĩa muoyo tũkwĩhokaga tondũ nĩ ũtwĩkagĩra mũthamaki wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo aba mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩregana ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩhaya mũraika wa mbara thĩinĩ wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku na nĩwe Mikaeli mũthamaki mwega ũrĩa ũtũtheragĩria tũcĩra tũrĩa tũragera Ngai ũrĩa ũtheragĩria roho waku njĩra Ngai ũrĩa ũtheragia mahoya marĩa manyitwo ta marĩa mahoyagwo nĩ Danieli thikũ 21 Mwathani wa muoyo agĩũka kũtheria tũcĩra tũtũ nĩwe tũretia itharĩ na ndagĩkeno na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ akirithie ki Baba witũ Jehova mahinya na mothamaki na maroho mothe na mbũtũ ciothe iria cingĩũka kũgandia wĩra ũyũ iria cingĩũka gũthatia wĩra ũyũ iria cingĩũka kũnyita magũrũ ma andũ aku iria cingĩũka kũnyita mĩgambo nĩgetha ndĩkambatĩrĩrie na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki tũkũmĩre ciana ici cia roho waku mũtheru koma ciana ici iria iragiria andũ aku makũigue koma ciana ici iria iragiria andũ aku magwĩtigĩre koma ciana ici iria iragirĩrĩria wĩra waku ũthiĩ mbere Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũĩ nĩ warutithagia mawĩra mau mothe Mwathani tũĩ nĩwe wĩkithagia maũndũ macio mothe Mwathani tũĩ nĩwe Ngai witũ tũĩ nĩwe hinya witũ tũĩ nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ tũĩ nĩwe ũrĩo witũ tũĩ nĩwe ũnyuo witũ tũĩ nĩwe mabataro maitũ mothe tũkũĩta Ngai witũ na nĩkĩo twĩ Amen. Shakiria Yesu. Shakiria Yesu. Hey. Shakiria Simba wa Yuda. Hey. Ngai wa moyo mũrathime na mweke wega. Bwana asifiwe. Amen. Ikarathe katika chini ya uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mũthingu. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mahinda-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Atũrĩtie Ngai na egũtũre Ngai. Bwana asifiwe. Nindoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru kĩarĩa mahota nĩirwo nĩ Ngai harĩa matuĩte matu kũrũgama na kiugo kĩama na kia uthigu acio matiũĩ gũtiganĩria majian rũgendo
matiganage aya ama aya amandani wa aya matio kotoneta aya amandani wa aya matio kotoneta ke I am what you go out on Idwe Tohana Mwadani Wito Idwe Totio go out on Idwe Tohana Mwadani Wito Idwe Totio go out on Idwe Totio Idwe Totio Otoneta Nemeshia Osharaya Shugonderu Moiga Goria Gaia Kanakuwa Ayamatirio Hika Kanamuku Ayamadana Wadaniwa, Ayamatio, Kohotuane, Idwe Tohan, Wadaniwito, Idwe Totio, Kohotuane, Idwe, Wadaniwito, Idwe Totio, Kohotuane. Doka kiugo ile kyaria deru kyaria mahota neirwa nekai haria matwe tematwa kurogama na kiugo kyama na kya odigu aya matioe gotigande ya macharo kendo mati Tigana Idwe Wadani Wito Idwe Totio Kohotone Idwe Wadani Wito Idwe Totio Wadani Wakwa Shakiria Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hey, Bwana asifiwe. Nega imwega, nega imotugi. Bwana asifiwe. Ate andu aria meshagurirwo ni Ngai maji arugendo matinogaga. Bwana asifiwe. Gutira makania ni huo ihana atia. Gutira makania maundu matindekanete atia. Gutira makania ngaragu ya nene hatia. No ni atiriri ithwe tutie kuhotwo ni taki. Tondu ngaragu ya nene ho na ya fatithio maritwa nigetha andu aingi matikamenye kwina mugate wanje itarora wone gumo gitoga kinyambotheni na ciana no gutuguga maratuguga nima andu aingi ni gutuguga maratuguga ni tondu ngaragu ni nene. Bwana asifiwe. Thiini wa thio gutire na thayo, thiini wa miciini gutire na thayo. Ngaragu ne kunenehete andu aingi ni tondu wa ki andu matigataukwo kwina mugate wa Jesu. No ithue ni turagoca Ngai uyu tondu ni tumutaukitwo na tukamumenya nikio twi guku. Bwana asifiwe. Nikio twi kiungano-ini giki, nikio twi karugamo-ini gaka ka mweri,
nĩ tondũ ona ng'aragu yaneneha atĩa, ona mathĩna maneneha atĩa, ona ikuũ ciaingĩha atĩa, nĩ tũtaũkĩtwo. Nĩ tũramenya gĩkĩ no kĩhuhũkanio, no nĩ tũtaũkĩtwo kwĩna mũgate wa Jesũ. Bwana asifiwe. Thĩ ĩyo nĩ gũtherera therera, mathĩna nĩ kũingĩha maingĩhĩte, ikuũ nĩ kũingĩha cingĩhĩte, nginya andũ makarigwo mũthĩni na gĩtonga, ngoro no gũtũgũga iratũgũga. Bwana asifiwe. Angĩ makauga nĩ cindano, angĩ makauga nĩ rĩera, angĩ makauga nĩ ũũ, nĩgetha andũ matukanĩrwo matigateũkwo kwĩna mũgate wa Jesũ. Na ithuĩ nĩ tũratĩĩa Ngai nĩ gũkorwo ho nĩ tũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe. Tũtirĩ gatagatĩ-inĩ gacio matũgũgĩte ngoro ciao, tũtirĩ thĩinĩ wa gatagatĩ gacio maringĩkĩte makaga kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Halo, nderoragĩra mũthenya ũngĩ, ngona ũrĩa mathandũkũ matumirwo, ngona ũrĩa gĩcakayo kĩingĩhire, tondũ ng'aragu nĩ nenehire, nginya gwathecanwo ndawa gũtirĩ kĩhonia. No nĩ atĩrĩrĩ, arĩa moĩ Ngai wao nama matiegirĩrĩka. Nĩ tũĩ kwĩna Jesũ Kristo, nĩ tũĩ kwĩna Ngai ũtũranagia, nĩ tũĩ nĩ kwĩna Ngai ũgitagĩra, na nĩwe ũkũgitĩrĩte agagũtua kĩndũ gĩake kĩamũre. Nĩkĩo wĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ wĩ kĩndũ kĩa mũthithũ kĩrĩa igũrũ rĩigĩire. Tĩa Ngai na ũgoce Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo thĩinĩ wa Maraki 3 gĩkoretwo gĩkĩnjarĩria wiki o yothe atĩ na akĩrora andũ arĩa maranagĩria kiugo gĩake, andũ arĩa maranagĩria ndeto ciake, nake akĩrora arũthĩrĩrie nĩ arĩkũ, atĩ gũkĩgĩa na ibuku rĩa kĩririkano. Bwana asifiwe. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa maranagĩria ndeto cia Ngai, ũhoro wa andũ arĩa makoragwo matuĩte matua makuma Ngai wao thutha, to ũguo tũhũ mũrũ na mwarĩ. Bwana asifiwe. Imagine igũrũ nĩ rĩkũrũthĩrĩirie kuma hwaĩ nginya rĩrĩa ũkĩrire, rĩrĩa ũranjĩrĩirie kwĩyarĩria na ngoro yaku, igũrũ rĩkoria nũ ũcio ũtangĩkĩte nĩ tondũ wa mũthenya wakwa wa rũciũ wa gũthiĩ kĩgongona-inĩ, gũkagĩa na kĩririkano. Bwana asifiwe. Gũkagĩa na ibuku rĩa kĩririkano, we gũka na kwambata stairs, we ũge sacrifice ta imagine tifure. Halo, igũrũ rĩgũtuĩte kĩndũ kĩarĩo kĩa mũthithũ, tondũ wĩ matigari ma Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ng'aragu nĩ nyingĩ, ngoro igatũgũga, nĩ kũnyota na kũhũta, nowe wĩ kĩndũ kĩa mũthithũ kĩamũrĩtwo nĩ Ngai, na agakĩhitha mahinda maya kwĩna mathĩna, nĩgetha etĩithie nawe. Nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai ndĩragĩthomaga, ndĩronaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa maringaga Iria Itune, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga hĩndĩ ĩrĩa mathiaga me hamwe marĩ othe, mahanaga ta mabatithĩtio na itu rĩu. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ marĩaga irio o imwe na makanyua mũnyuĩre o ĩmwe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kĩrĩa manyuaga na marĩaga kĩaumaga ndũmba-inĩ ya ihiga, arĩrĩo Jesũ Kristo. Ithuĩ twĩ ndũmba-inĩ ya ihiga ĩrĩa ĩtarenyenyeka. Bwana asifiwe. Kiugo thĩinĩ wa Zakaria kiugaga atĩa? Atĩ ũrĩa ũkageria kuoya ihiga rĩu nĩ akeguraria mũno narĩo. Halo, Ngai witũ ndaramakio nĩ cindano. Halo, Ngai witũ ndaramakio nĩ ũrĩa andũ mathirire, no nĩ atĩrĩrĩ, wa kũgeria kũgiana na ihiga rĩu atĩ nĩ akeguraria mũno. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ, we na wera Ngai ndua matigari maku, nũgamĩria huho ciothe, nũgamĩria ikuũ ciothe. Ngai thara muoyo wakwa kumana kũrĩ mũiyũro ũyũ, Ngai thara muoyo wakwa kumana kũrĩ kĩrero gĩkĩ. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa makwa
Jitagwo Rebecca wa Muiruri. Bwana asifiwe. Ndenda twarie ciugo igere thiine wa kiugo kia Ngai ni tondu Ngai witu ni mwega. Na thiine wa uriku wa ngoro yaku reke ukorwo kira Ngai ni thengio. Na wira mwathani kungikinya ni hari undu uri ongegiria witiithie nanie. Uri ongegiria wikenanie muthenya wa umuthi. Ajia kwira Ngai ndeithia. Ni ndihaririirie kweheria kiria gitarakugocithia nigetha atuthare. Bwana asifiwe. Umai mwethare mutiuke twi ino niroka kunuhwo umai. Umai mwethare mutiuke twitha ino niroka kunuhwo umai. Amen. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 7 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 3:36. 3:36. Nĩ tũratĩĩa Ngai na tũkagoca Ngai. Andũ arĩa me thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma muthenya wa umuthi. Aria me thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube, Ngai witũ amwĩke wega na amutuge. Na rĩo the twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hingũra matũ maku. Bwana asifiwe. Ndũkarũthĩrĩrie mũkanye. Ũrũthĩrĩrie kĩrĩa kĩrauma ha. Mugambo wa Jehova wateithirie Nuhu, waigua mugambo ta Nuhu. Thĩinĩ wa chapter 7 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa twanjĩrĩrie verse 2. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire Kiriathu-Jearimu kuma mũthenya ũrĩa rĩaigirwo kuo rĩarĩ iraya, rĩarĩ mĩaka 20. Nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova. Verse 3. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩmera atĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kũngĩ, ona Mashitarothu mũharĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova, mũmũtungatĩre we wiki, na nĩekũmũhonokia amurute moko-inĩ ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria Mabali na Mashitarothu igĩtungatĩra Jehova wiki. Verse 5. Ningĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Mispa. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Mispa itũ. Hello? Cokanĩrĩriai. Ũcio nĩ mũgambo wa mũthĩnjĩri Samueli. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa aririe kiugo, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli maikarĩte ihinda iraya matarĩ na ithandũkũ, nĩ kwĩrirĩria ngoro ciao merirĩirie gũikara na Ngai ũyũ. No he ũndũ ũmwe Samueli amenyaga, andũ aya matetheria, andũ aya mateamũrĩra Ngai, ithandũkũ rĩtigĩa thĩinĩ wao. Bwana asifiwe. Koguo akĩgĩa na ũndũ wa kũmera, nĩma nĩ mwetĩkanĩria, nĩma nĩ twetĩkanĩria athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana, nĩ tũkwenda kũrũĩrĩrwo mbara ĩrĩa ritũhĩte nĩ Ngai. Eheriai mbari ciothe. Bwana asifiwe. Akĩmera eheriai, atĩ nao magĩtua matua makĩeheria mbari ciothe, makĩeheria kĩrĩa kĩarĩ mbaria kĩao gĩa gũthaithanĩrwo nĩ Samueli. Mwathani agocwo. Atĩ ningĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Mispa, na nĩ ngũmũhoera kwĩ Ngai ũrĩa ũiguĩte mũgambo wĩ TV-inĩ. Bwana asifiwe. Ũkaigua mũgambo either nĩ online, ũkaigua ndungata ya Ngai ĩkiuga, nĩ tũcokanĩrĩrei thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware, ndĩmũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai, ndĩmũhoere kwĩ Ngai, nake Ngai nĩ ekũmũigua. Bwana asifiwe.
nĩ mũgambo wathĩkĩire ũrĩa mũthĩnjĩri ũiguĩte akĩaria. Bwana asifiwe. Ũrĩa reverendi ũiguĩte akiuga nĩ tũrĩ na mahoya atĩ nĩ tũcokanĩrĩrei thĩinĩ wa Mizpa nĩgetha naniĩ ndĩ mũthĩnjĩri ndĩmũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai. Halo, koguo haha nĩ gũkorwo tuĩte matua wĩwe nĩ weheretie kĩrĩa kĩngĩgiria ithaithana rĩrĩa mũthĩnjĩri kwambararia mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩage gũkinyĩra. Nĩ weheretie. Bwana asifiwe. Nĩ njeheretio hinga. Nĩ weheretio hinga. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ no mũhaka hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩgũkorwo rĩkĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai bishop marĩ na our mom reverend, no mũhaka tũkorwo tweheretie nĩgetha ũrĩa gũkorwo agĩthaitha Ngai igũrũ rĩtĩkĩre. Halo, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana mũgate wa roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ĩyo. Imagine mũndũ ũkũinũka ũhũtie twĩ kĩgongona-inĩ nĩeciria ngima ĩrĩa kaba ingĩrĩire ngima ĩrĩa. Halo, ati ai saba ciona kaba ingĩrĩire. Mwathani agocwo. Ngai atũteithie tũtikainũka tũhũtie. Mwathani agocwo. Ciana cia Israeli nĩ kwĩrirĩria merirĩirie gũtwarana na Ngai wao, nĩ tondũ ihinda iraya nĩ maikarĩte matarĩ nake. No nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ciao ciarirĩirie Ngai nĩ amanengerete mũthĩnjĩri ũrĩa maiguaga mũgambo wake akamwĩra eheriai waganu wothe, eheriai kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ithaithana rĩrĩa ngũmũthaithanĩria kwĩ Ngai rĩage gwĩtĩkĩrĩkana. Bwana asifiwe. Wĩ hau nĩ wĩyũĩ, ndĩ haha nĩ ndĩyũĩ. Bwana asifiwe. Nĩũĩ nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩambarario nĩ ndungata ya Ngai rĩage gũkinyanĩra tondũ nĩ wĩyũĩ. Halo, eheria kĩhĩnga gĩothe, ĩtĩkĩra kwĩitũrũra mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Ĩra Ngai nĩ ngoragwo na rũitho, nĩ njiguaga ũru. Halo, Mwathani kĩndũ gĩkĩ gĩthĩinĩ wakwa ũrakĩona ta Baali. No andũ meciragia andũ merwo ũhoro wa kweheria Baali na kweheria Mashitrothi. Andũ meciragia nĩ tũmĩtĩ. Andũ meciragia no mũndũ ũrĩa ũthire athiĩ kwa ndwago. Aca. Bwana asifiwe. Roho Mũtheru augaga ndangĩikara nyũmba ĩna gĩko. No mũhaka tũtherie meciria maitũ, no mũhaka tũtherie ngoro citũ nĩgetha rĩrĩa mũthĩnjĩri kwambararia guoko aria kĩrathimo nĩ ũgũkĩamũkĩra. Halo, tondũ twĩ thĩinĩ wa Mizpa itũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ akũrutire kũrĩa uma agũcokanĩrĩria. Watĩa mũgambo wa mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa ũrakwĩrire nĩ tũgĩcokanĩrĩrei na niĩ ndĩmũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai ndĩmũtigithũkanie na ruo rũrĩa rwĩ thĩ ĩyo atũtigithũkanie. Halo, Bwana asifiwe. Na ikuũ iria iranina andũ mũthenya kwa mũthenya atũtigithũkanie na ihenya rĩrĩa andũ mekũhanyũka. Akamwĩra eheriai gĩko gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu, eheriai kĩrĩa kĩngĩgiria igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe. Ĩra Ngai hutia rĩngĩ, ĩra Ngai njiguĩra tha. Mwathani ndũkahĩtũke mũthenya wa ũmũthĩ warũthĩrĩria meciria makwa, warũthĩrĩria ngoro yakwa. Jehova nĩ ndĩrirĩirie ithandũkũ rĩrĩ, nĩ ndĩrirĩirie gũtwarana na Ngai ũyũ, nĩ ndĩrirĩirie kũmuma thutha, na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩgirio Jehova tumĩranie ngoro nawe nĩ ndaũ surrender to God. Nĩ gũkuanio kuanĩtie, nĩ mĩrigo titikĩte. Ĩra Ngai nĩ ndasurrender kũrĩ we nĩgetha igongona rĩothe rĩkũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthĩnjĩri Jehova rĩtuĩke rĩa kũnjĩtĩkĩra. Bwana asifiwe. Angĩ ngoro ciao ciĩna ruo, angĩ maratarania megwĩka atĩa. Nĩ kũrĩra ũrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũkĩte na maithori. Kĩrĩa ũkuĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ũcio ũkuĩte tamenya nĩ Baali. Halo, aya gũkorwo mũhĩnga. Ĩra Ngai ũgĩcerera arĩa angĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ
ndatheria meciria makwa, ndatheria ngoro yakwa, ndatheria mwiri uyu, nigetha tukihoerwo kwi Ngai ni muthinjiri. Jehova igongona riakwa ni ukuritikira, na Ngai ni egukurwirira mbara. Koguo ni kwihariria, ni gwitheria. Bwana asifiwe. Tariganirwo ni maria mahituku. Ngai ucio kuringaringire, akurora na ritho ria tha, akurehe kigongona-ini, arenda weherie muhinga wothe. Bwana asifiwe. Teheria undu ucio urakugia, teheria undu ucio uratuma ucakae thiini wa ngoro yaku, teheria undu uria ungituma iguru riharurukie kirathimo, rikore ngoro ndukuyanu, rikore ngoro ititikete. Halo, onokorwo urarora ucio ungi ukaigua ta ungitahika, woi era Jehova Ngai ndeithia kweheria, ni tondu no tweheririe kiria tutitikite twi nyumba-ini ya Ngai, nigetha twathaithanirwo ni muthinjiri, iguru rione kanya. Halo, ndaguthaitha Ngai utuhe ngoro njonoro, niguo ciugo ciaku theru. Thio kwina thina, thio kwina maithori, thio ihenya nirinenehete. Muru na mwari wa ithe witu, we uratugerera, uratwirorera kugera Theophilus TV, no muhaka wetikire kweheria kiria kingigiriria iguru rikuririkane. Wewe kigongona-ini, no muhaka wetikire kweheria kiria mugambo wa Ngai uraria, ni tondu Samueli ni iguru ria muhuthagira. Bwana asifiwe. Na kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Isaia ati Jehova Ngai ni akagira ciugo cia ndungata yake hinya. Koguo undu uria njui gutire kiugo gikurekererio ona kimwe Ngai ekurekererie githio uguo, ekuma ciugo icio thutha na atigirire ni ciahingia uria abangite gwika muturire-ini waku. Bwana asifiwe. Ni Ngai ugukuma thutha, no ni wetikira kwiyaura. Ngoro yaku ni iririirie, ngoro yaku ni yendete, ona meciria maku ni mendete. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, naomba kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisame. Ogwa niguo ndirenda uthie na mbere hindi iria tugukorwo tukiaraniria kiugo kia Ngai. Ambia Bwana, magoti nimepiga pale katika nyumba yako nikiomba msamaha. Bwana asifiwe. Ngihoya kuiguirwo tha niwe, ngihoya gutoranirio niwe, nigetha kiria gikurekererio nima ni ukuinuka nakio. Bwana asifiwe. Koguo hindi iria uikarite thi hau, ira Ngai njiguira tha, ira Mwathani hotanira, na tondu we muthuthuria wa ngoro, we uthuthuragia ngoro gitina, ukarathimira mundu kiria gi thiini wake. Wona waganu baba, ndaguthaitha theria na unyamure. Bwana asifiwe. Nigetha tuthaithanirwo kwi Ngai witu. Mwathani agocwo ati ningamuhoera kuri Ngai. Bwana asifiwe. Twi thiini wa verse 6, twi thiini wa 1 Samuel chapter 7, twi muraini wa 6. Nao makiungana kuu Mizpa, uguo tunganite kigongona-ini giki. Bwana asifiwe. Magitaha mai makimaita mbere ya Jehova. Mwathani agocwo. Mai ni uhoro wa gutherio. Bwana asifiwe. Uguo maigua mugambo, mokire magitaha mai magita mbere ya kigongona kia Jehova, ni kuga ni ndetikira gutherio niwe. Bwana asifiwe. Ni ndetikira
kwamorwo niwe koguo matiareire maregu niguthaitha Ngai na mageita mai makiuga theria mwathani uria rucini rwa umuthi tukoretwo tugithaitha Ngai. Bwana asifiwe. Makimaita mbere ya Jehova. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai kiuga ati magikihinga kuria irio muthenya ucio ningi makiugira kou atiri nitwehetie Jehova. Na riri Samueli asiragira ciana cia Israeli ari kou Mizpa. Bwana asifiwe. Koguo hindi ria merirwo ni moire matua magitaha mai magita mbere ya Jehova magisarenda uria tusarendete tukauga Ngai tutherie ni kwehinga wihingite kuria irio muthenya wa umuthi tondu wikite fasting ugatiga maundu maku. Bwana asifiwe. Kwehinga kou ni kwa iguru rioete ibuku ria kiririkano rikauga mundu wihingite agatiga wira wake, mundu agatiga guthie mehango yake nigetha acemanie na Ngai uyu. Bwana asifiwe. Koguo rucini rwa muthenya wa umuthi uria tukite gucirirwo mbere ya Ngai, uria tukite tukaigwa mugambo wa Ngai tuthaithanirwo kwi Ngai ni haku we itikira gutaha mai. Halo, maite mbere ya Jehova rita igongona riaku. Halo, urutite igongona riaku makuria umire ukaruta igongona ria kwambata stairs macio ne mai. Halo, ukoretwo kimaita mbere ya Jehova ugoko gaturia maru ukera Ngai ndirikana iguru nario ruinuka uria ukire no rikuririkana. Bwana asifiwe. Ni tondu uria muthinjiri Ngai arikira thiini wa kanua gake uguo niguo guguthie. Bwana asifiwe. Hariririai ngoro cianyu, hariririai maroho manyu nigetha tuthikiririe mugambo wa Ngai, nigetha tuigue uria iguru rirenda no toro witu. Bwana asifiwe. Eheria maundu mothe maria mangigiria mugambo wa Ngai ukiharuruka. Eheria maundu mothe, tiga gucakaya thiini wa ngoro yaku ni tondu ni kuri na Ngai. Ni witikirite ugataha mai no kamaita ni kuri na Ngai ugukuhotanira. Bwana asifiwe. Ni kuri na Ngai ugukwambararia iguru, ni kuri na Ngai ukuigua na kuririkane muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ndirenda turugame mbere ya Ngai tuingire thiini wa guthaitha Ngai. Ndirenda twambararie Ngai. Ira mwathani nyitana guoko gwaku ndungata ya Ngai mahinda maria guka. Jehova ni ndajukite guita mai, ni ndirenda kuririkanwo niwe, ni ndirenda ngihoerwo ni muthinjiri. Jehova jeherie kiria giothe kingigiria nyamukire kirathimo. Unyite na guoko chikara kenawe teguwe remote wakwa wamberwa chikara kenawe mandena egeda
Agasho Agoti Yareke Avanya Kaebe Yangamo Komebe Auro Kewendo Deo Kemwadani Yebarakai Erakai Dokodiga Andi Tiachuria Bereza Bwana Ande Kangana Ririwa Igoro Oide Oaria Yoeta Gengona Ugia Aoru Werakereria mbere ya Ngai era mwathani ukiona oruhitha era Ngai ndekwenda gucemania nawe muthenya wa umuthi jiachirie mbere za Bwana era Ngai thĩinĩ wa mizpa yakwa nigetha thaithanĩrĩrwo nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeirio thĩnjĩri muthenya wa umuthi Jehova gĩko gĩothe ũkĩona thĩinĩ wakwa gĩkĩgĩte mbere yaku Jehova era Ngai theria meciria makwa era Ngai theria ngoro ĩno nĩndĩrireirie gũtwarana nawe nĩndĩrireirie kwĩrathimirwo nĩwe nĩndĩrireirie gũkũrutĩra igongona nĩgwĩtĩkĩrĩkana na kũrĩ we nĩgwĩtĩkĩrĩkana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri era Ngai cerera ngoro yakwa wĩrekererie mbere ya Ngai wĩrekererie mbere ya Ngai era Ngai ndũkahĩtũke nditana guoko gwaku njikaraga nawe mwathani ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo nĩgetha ndwaranie mathĩna mothe rekereirie mbere yaku twerekereirie mbere yaku gatũrũme ka ũthingu nĩgetha ũtuamũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩthaithanĩrĩrwo Jehova nĩgetha tũkĩrĩithio mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũkwĩonere Jehova Ngai tuone ũhotani waku twĩyaũrĩte mĩrigo yothe twĩyaũrĩte mĩrigo yothe twĩyaũrĩte kĩrĩa wonete nĩtũtikikĩte kĩrĩa kĩngĩgiria Jehova igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ egiria gwĩtĩkĩrĩkana na kũrĩ we we surrender unto you nĩtwasurrender mwathani nĩtwahera meka na mahĩtia na mawaganu maitũ mwathani nĩtwahera meka na mahĩtia nĩ matua tũtuĩte Baba tukauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe nĩgetha tweherie gĩko gĩothe nĩgetha ũtũcirĩre na mwathani nĩgetha ũtwarĩrie Baba nĩgetha ũtũtungatĩre nĩgetha ũtwoe na igũrũ nĩgetha ũtũhithe gatũrũme ka ũthingu igũrũ rĩa mũiyũro mũnene igũrũ rĩa mathĩna maingĩ twerekereirie mbere yaku na ithuĩ athuri na atumia na ithuĩ anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na ithuĩ twerekereirie mbere yaku nĩgũtaha tũrataha maĩ tũkĩmaita mbere yaku tũkĩmaita mbere ya kĩgongona nĩgetha ũtũririkane nĩgetha ũthare ciana citũ ũthare aciari aitũ ũthare arĩa tũciaranĩirwo ona tũthare mwathani kumana na ũru ũrĩa ũihũrĩte thĩinĩ wa thĩno yaku Baba nĩ tondũ tũtiegirĩrĩria guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ na ithuĩ twĩ mbere yaku ũtũtungatĩre mwathani ũtũtungatĩre Jehova Ngai ũtũtungatĩre gatũrũme ka ũthingu wĩ Ngai mwega we worship you Jesus Unibariki
Bwana, unibariki Baba, unisamehe Bwana, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Wewe ni wangu Baba, wewe ni wangu, wewe ni wangu Baba, wewe ni wangu Baba, wewe ni wangu Baba, wewe ni Ningwenda kulandi moniwe, ningwenda kulandi moniwe, tolo yakwa iyo ndogyoke, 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 Jesu ndogyoke, ndogyoke, Jesu ndogyoke, tolo yakwa nengwenda ogwolyo wa igulu, nengwenda ogwolyo wa igulu, nengwenda ogwolyo wa igulu, tolo yakwa ndogyoke, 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 Jesu ndogyoke, ndogyoke, Jesu ndogyoke, tolo yakwa ione, ningwenda guthelio ni Jesu, ningwenda guthelio ni Jesu, ningwenda guthelio ni Jesu, tolo yakwa ndogyoke, Jesu ndogyoke, ndogyoke, Jesu ndogyoke, ndogyoke, Jesu ndogyoke, tolo yakwa ione, ningwenda kulandi moniwe, ningwenda kulandi moniwe, ningwenda kulandi moniwe, tolo yakwa ndogyoke, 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 Jesu, Jesu ndogyoke, ndogyoke, Jesu ndogyoke, tolo yakwa ione, ndogyoke, Jesu ndogyoke, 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 Jesu ndogyoke, tolo yakwa ione, utya leke, utya leke, utya leke, Jesu, utya leke, utya, utya leke, utya leke, utya leke kai,
hutia leke johera johera leke johera leke johera leke papa johera leke odambia dambia leke dambia leke dambia leke papa dambia leke jeteka leke jeteka leke jeteka leke papa jeteka leke hutia hutia leke hutia leke hutia leke papa hutia leke ndazima ndazima leke ndazima leke ndazima leke papa ndazima leke kwena hinya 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 munene takameide ya Yesu Kristo kwena hinya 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 munene takameide ya Yesu kwe kwahelo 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 kunene takameide ya Yesu Kristo kwe kwahelo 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 kunene takameide ya Yesu kwena wendo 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 kunene takameide ya Yesu Kristo kwena wendo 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 kunene takameide ya Yesu thiĩ mbere ya Ngai ndagĩka nini ũmwambararĩrie ngoro yaku mwĩre nĩ ũkwenda kũrathimwo nĩwe mwĩre nĩ ũkwenda gũcerere ũmũthĩ mwĩre nĩ ũkwenda acenjie ngoro yaku ũmũthĩ mwĩre nĩ ũkwenda kuonekanĩra na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai agĩthiĩ na mbere na kwaria mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai akuonekanĩre nĩ agũgwĩka wega Yahotaga Yesu, tukihoa
Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Ici nĩ ciĩrĩro ciaku atĩ nĩ ũkũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩma wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ Ngai, na nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩma wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia,
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ndakwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, njĩtĩtie hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũtorania kĩrĩa gĩtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndanyita mwarĩ wa ithe witũ ũyũ guoko, ndoigĩrĩria mũrimũ wa diabetes, ndoigĩrĩria mũrimũ wa diabetes, ndamiugĩrĩria thĩinĩ wake, na tondũ ũranjĩrire nĩ ũkũhonania, ndaria kũhona igũrũ rĩake, ndaria kũhona igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarutũrũra mũrimũ ũyũ thĩinĩ wake, ndarutũrũra mũrimũ ũyũ, ndaimono na yume nethie, semeni fire, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ndahora mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamuohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamuohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamuohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Saitani uma na ũthiĩ, ndaimono ya mũrimũ uma na ũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kũhonania umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku, ambararia moko maku na igũrũ, ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, ndamaitha na thakame ya Jesu Kristo, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩmo ndaregana namo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndohora mũtumia ũyũ Mwathani, ndamuohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ũcine na ũtuange macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai wohoranaga, we Ngai ũteithagia andũ aku, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thereria moko maya Mwathani, nĩgetha kĩũrĩa ngũigĩra moko Ngai atuĩke wa kwamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa anake, igũrũ rĩa airĩtu ona ciana nyinyi. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me ruo-inĩ nĩ ndanina ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, uga we wĩ Ngai, uga we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, ũiyũrĩtwo nĩ ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũrimũ wa HIV, kuja ndiposa tuweze kuomba na wewe. Ũke nĩgetha tũhoe hamwe na ndũgetigĩre andũ, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga. Kana wĩna mũndũ mũrũaru mũrimũ wa HIV, kuja tuombe na wewe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmakio nĩ andũ. Kwĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesu, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, gwĩkuohorwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gwĩkuohorwo kuhonio kunene
thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wĩkũhoro kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku ndanengera na Jane wa Ngeci moko-inĩ maku ndatua ngamenyeroro yothe ya ndaimono ndatua ngamenyeroro yothe ya mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndohora mũtumia ũyũ Mwathani ndohora mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai nĩ muohore ugai nĩ muohore ugai nĩ muohore anĩrĩrai muge nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mĩrimũ ĩno Mwathani ndatua ngamenyeroro ya mĩrimũ ĩno Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki wĩyo thamakaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu thamakĩra wa ngũi Mwathani no mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi rekereria ũtugi waku twatharũrũkania mĩbango yothe ya ndaimono ndakanja gĩkuũ ndakanja gĩkuũ ndakanja gĩkuũ ndakanja gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndanengera na Tabitha wa Irimũ moko-inĩ maku ndanengera na Tabitha wa Irimũ moko-inĩ maku ndohora mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Mwathani ndohora mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Ngai twoiga nĩ muohore twoiga Tabitha nĩ muohore twoiga Tabitha nĩ muohore ugai nĩ muohore ugai nĩ muohore twoigĩrĩria mũrimũ ũyũ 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 Summoning fire in the mighty name of Jesus Ngai wĩ mwĩhoku Ngai wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe wewe wiki wohoranaga wewe wiki ũhonanagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndarekereria thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thamaka mũthamaki igũrũ rĩa Tabitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa kĩohetwo nĩ kĩohorwo hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ thamaki nĩ wake na hinya nĩ wake we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatheria ndungata ici Mwathani na thakame ya Jesũ Kristo ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru ndaria thakame ya Jesũ Kristo maroho mothe ma kwĩrĩhĩria matikae gũkinyĩrĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia na andũ arĩa wendete wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ngai ndanengera na Elizabeth Waithĩra moko-inĩ maku ugai Elizabeth Waithĩra nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ugai na hinya Elizabeth Waithĩra nĩ muohore Elizabeth Waithĩra ndegũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaria kũhona igũrũ rĩa Elizabeth Waithĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twoiga Elizabeth nĩ muohore twoiga Elizabeth nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi na wĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Ndohora mwarĩ wa ithe witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndetĩkia hinya wa kũhonania nĩ waku, ndetĩkia hinya wa kuohorana nĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ wa tho ciaku Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ugai ameni, semeni amen. Ugai nĩ muohore, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, Ngai ũtahotago. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wĩotheragia njĩra ciothe, theria njĩra ĩno Mwathani, Nĩguo Mwathani, na ũtuĩke wa kũmĩgerera nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Magongona mothe manarutwo Yes. na manerekerio kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ, Nĩguo Ngai. twamamomora mothe Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twamũtigithũkania na kĩhumo gĩake Yes. Jesu thamaka Thamaka. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ Yes. na Ngai Roho Mũtheru, In Jesus' thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ Yes. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wĩgocithie na wĩonanie. Wĩgocithie. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Yes. ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Yes. ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru Thamaka. thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, Oh, yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wĩ ũteithagia andũ aku, Amen. mũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩguo Ngai. Mwaũre mũrigo ũyũ wothe Mwathani, Nĩguo. mwehererie ruo rũrũ ruothe Ngai, Nĩguo. mathĩna maya mothe ndamũtigithũkania namo Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria rĩĩtwa rĩrĩa etagwo Amen. na thakame ya Jesu Kristo, Amen. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Oh, yes. Ndamũtigithũkania na ũrĩa atuĩtwo, Amen. ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wĩ mwagĩrĩru Mwathani, Nĩguo. wĩ mwagĩrĩru Ngai, Nĩguo wĩ mwagĩrĩru Ngai. Mwathani. Yes. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Oh, yes. ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Oh, yes. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, Fire. twaria mwaki wa Roho Mũtheru, Fire. twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Fire. Saitani uma na ũthiĩ, Fire. Shetani toka na uende Fire. katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hinya wa mĩrimũ nĩ Yes. ndaũtuanga, nĩ Yes. ndaũtuanga Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Yes. mũthamaki wa thamaki. Amen. Wĩ ũthamakagĩra andũ aku Nĩguo. nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, Amen. wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Oh, yes. Wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Nĩguo Mwathani. wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Oh, yes. Ndanengera na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, Nĩguo Ngai. ndoigĩrĩria mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, Yes. ndatuanga mũrimũ ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ yake, Yes. ndaugĩrĩria rĩu, Yes. ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, Fire. ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, Fire. ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, Fire. ndarekereria thakame ya Jesu Oh, Kristo, yes. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Tuoigane muohore, nĩ muohore, nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ ũthamakaga thamaka Nĩguo. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, Nĩngwenda unewe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩhone. nĩngwenda kuohorwo nĩ Jesũ. Nĩngwenda kũhorwo nĩ Jesũ,
ngoro ni Jesu ngoro yakwa ihone ningwenda kuhonio ni Jesu ningwenda kuhonio ni Jesu ningwenda kuhonio ni Jesu ngoro yakwa ihone ningwenda kuiguĩrwo tha nĩwe ningwenda kuiguĩrwo tha nĩwe Baraine ningwenda kuiguĩrwo tha nĩwe ngoro yakwa ihone ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ihone nĩngwenda kwamũrwo nĩ Jesũ nĩngwenda kwamũrwo nĩ Jesũ nĩngwenda kwamũrwo nĩ Jesũ Ngai we othamakaga na ũgathamakĩra andũ aku ndanengerana mwarĩ wa ithe witũ moko-inĩ maku ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru ndamũtigithũkania na ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ gwake mũciĩ ndamũtigithũkania na ruo rwa mwĩrĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru we Ngai wohoranaga ohora mũtumia ũyũ twaigane muohore twaigane muohore twaigane muohore mũrathimĩre ciana ciake mũhonerie ciana ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩotheranagia mũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ we wamũranaga mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ruo rũrĩa ruothe aragerera thĩinĩ waruo nĩ rwakinya mũthia nĩ rwakinya mũthia nĩ rwakinya mũthia ndatangatha ndoiga nĩ rwakinya mũthia mũtũũrĩre wake nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndarekereria hinya wa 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 roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndoigĩrĩria ndaimono cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamakĩra no mwĩke wega wega no tugire kei mũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru we wĩgocithagia mwathani wĩgocithie na mwarĩ wa ithe witũ ndamũnengera na moko-inĩ maku ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ ndatuanga cioho ciothe cia mathĩna ndarekereria hinya wa roho mũtheru na ndoiga mwarĩ wa ithe witũ nĩ muohore bamĩrĩ yake nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe ndakanja roho wa gĩkuũ ndakanja roho wa gĩkuũ ndakanja roho wa gĩkuũ nĩ ndaregana na gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndarekereria hinya wa roho mũtheru njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene ndoigĩrĩria mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ndaregana na mbeũ ya gĩkuũ ndaregana na roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaigane muohore twaigane muohore twaigane muohore twaigane muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha reke hinya waku wonekane nĩguo Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Reke ũtorania waku wonekane nĩguo mwathani
reke tha ciaku cionekane nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oh, yes. Tuoigane muohore, Nĩ muohore. tuoigane muohore, Nĩ muohore. tuoigane muohore, Nĩ muohore. tuoigane muohore. Nĩ muohore. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Amen. ndarekereria thakame ya Jesu Kristo, Amen. tuoigane muohore. Nĩ muohore. Daimono iria ciĩhithĩte Yes. thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ, Yes. ndaciugĩrĩria ciothe Oka. cirĩ cia mĩrimũ, Yes. ndacituanga ciothe, Yes. ndaciathĩrĩria kusimu Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Yes. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũteithagia andũ aku Mwathani, Nĩguo. ndanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Amen. Mũrĩithia mũtungata no mũmenyerere, Nĩguo. mũrĩithia mũtungata no mũmenyerere. Nĩguo Ũtorania Mwathani. waku reke wonekane. Yes. Jehova, theria moko maya, Yes. ndatheria moko ma mwarĩ wa Ithe witũ Yes. akĩamũkĩra kĩrĩa erirĩirie, Yes. amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuoigane muohore, Nĩ muohore. tuoigane muohore, Nĩ muohore. tuoigane muohore. Nĩ muohore. Bamĩrĩ yao nĩ ndathime, Yes. tuoiga matiĩthira Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. mũthamaki wa thamaki. Nĩguo. Ngai wĩ hinya mũingĩ Nĩguo na ũrĩa Ngai. ũtorania mũingĩ. Amen. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, Amen. ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Tuigĩrĩria ndaimono, Yes. tuigĩrĩria Saitani Yes. na wĩra wake wothe. Yes. Oya mĩrigo yaku Saitani Oh, yeah. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ũrĩ na Ithe, hinya. Ngai Mũriũ na Yes, Ngai Ngai Roho Roho Mũtheru. Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩguo Ngai. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. nĩkĩo gĩkeno kĩagaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga. Kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na Nao ti ti agima. agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo. Ni Aingĩ moigaga matirĩ, na iheo icio nĩkĩo airwo nĩ Ngai. rĩrĩa wetĩkĩria. Nĩ wega, nĩ wega. Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga. Makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thank you. Mũndũ ũĩ anaita thakame kana gwake mũciĩ kwanaitwo thakame, ukuje hapa tuombe na wewe. Haleluya. Mundu anaita thakame, si unajijua tu, si unakuja hapa tunaomba na wewe. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Jesus akwa golera neve golera neve fa golera neve oina golera golera neve Jesus akwa golera neve golera neve fa golera
aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rũthĩrĩria ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ. No ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ndahera mehia maya. Ndũkae kũrĩhia andũ aya ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩo merehe kĩgongona-inĩ nĩgetha moimbũre mehia na mawaganu mao. Ngai angĩ nĩ moraganĩte, aingĩ nĩ moraganĩte, aingĩ nĩ maitĩte thakame, moragĩte ciana ĩmwe erĩ atatũ. Ngai wakwa nĩ ndahera mehia maya. Njiguĩrĩra tha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Wĩra ũyũ nĩ ũritũhaga no nĩ ũhũthagia. Wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya roho wa ũũgĩ, ndahoya roho wa ũtaũku, ona roho wa ũmenyo. Mũthamaki, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thereria moko maya Mwathani, kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ mahinda makinyĩte ma andũ kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ twahera ũitangi wa thakame, nĩ twahera ũragani. Tũtikoragana rĩngĩ, tũtigaita thakame rĩngĩ, tũtikaruta nda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie. Thank you, Lord. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ya maligeti oruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, magathira gĩko gĩothe biũ. Nao ya maligeti oruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wa banĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ngagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cio, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cio, ona niĩ ngagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cio. Waĩkumana ruo na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu, ndũire kumagia wendo, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, kumanda ruona barari moko manyu na igũrũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame
Noeli mwene naoe ya malige ti oruo Manida Gaziko Ozio Magadira giko geode Magadira giko geode view Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti ti therũ nĩ tũitĩte thakame nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ ithuĩ tũikĩtie ciana ciara-inĩ nĩ ithuĩ tũtwarĩte ciana tũburi-inĩ matukũ matarĩ makinyu tũthambie tũthere tũthambie tũthere tũthambie tũthere Danieli akĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩrĩrĩra Jerusalemu na akiuga ndarĩ ona ũndũ mũnene ũũ ithandũkũ rĩa maathani rĩtahĩtwo na athĩnjĩri Ngai magatahwo no nĩ akuire mũrigo wa Jerusalemu akiuga nĩwe ũiyĩte akiuga nĩwe ũraganĩte akiuga nĩwe ũtũmĩte gũtahanwo no akĩambararia moko make na igũrũ ũkĩrora rĩamũra rĩrĩa wamũrĩte Danieli ũkĩririkana kĩgongona akĩrĩra maithori marĩ maingĩ ma na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ ũkĩmũririkana ũkĩmũhotanĩra rĩtwa rĩaku rĩgĩtĩo na rĩgĩkumio nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti rũthĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rũthĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rũthĩrĩria wĩra ũyũ nĩ ithuĩ Mwathani tũgerete ngero nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ ithuĩ tũitĩte thakame no twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere twakwĩra tuohere tuohere mũthamaki tuohere Ngai ũrĩ tha nĩ twohera Mwathani twoimbũrana tũnua twitũ tũtikoragana rĩngĩ tũtigaita thakame rĩngĩ nĩ twohera Jehova nĩ twohera Ngai ũrĩ tha nĩ twohera Ngai mũtugi ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ngĩhoroheria andũ aya mehia mao korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe theria marĩtwa ma andũ aya ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa atumia aya nĩ tondũ wa athuri aya nĩ tondũ wa ũragani ũyũ nĩ tondũ wa ũiti wa thakame mũthamaki thamakĩra mĩĩrĩ ĩno thamakĩra ngoro ici tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha mũthamaki nĩ twahera nĩ twahera nĩ twahera uga na hinya nĩ twahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahera tũtigaita thakame rĩngĩ tũtikoragana rĩngĩ Ngai tũrekere Ngai tũrekere ithuĩ nĩ ithuĩ matũũra marĩa maitithagia thakame no tũrekere Ngai tũrekere Mwathani anĩrĩra tũrekere Ngai tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo
Kwina hinya monene thakame ine ya Jesu gwikuohoro kyonene thakame ine ya Jesu Kristo nene Jesus, Jesus Christ, we go there, you go there, you can come in ya Jesus, we come Jesus Christ, we kwamboro akame ya Jesus, we kwamboro Jesus Christ, we kwamboro akame. Kanitha ambararia imoko na iguru. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova maririkane ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaregana na mahinya na maroho mothe marĩa merĩhagĩria, marĩa macokaga mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa macokaga kũrĩ ciana, ona marĩa macokaga kũrĩ mawĩra-inĩ maitũ. Nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Okai haha nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha nyamũkĩria ndakaya, korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, thambia there, ũngĩenda rĩ, njohera, ndikoragana rĩngĩ, ndigaita thakame rĩngĩ, ndikaruta nda rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha Mwathani, njohera Mwathani, nĩ niĩ njĩkĩte ũũ, nĩ niĩ njũraganĩte, nĩ niĩ njitĩte thakame,
magongona maya mothe ndutĩte nĩ ndamamomora nĩ ndamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndikoraga na rĩngĩ, ndigaita thakame rĩngĩ, na ndagũthaitha ciana iria ndanoraga ũreke iriganĩre cithengie meciria-inĩ makwa, ndũkanareke ndote nacio, tondũ nĩ wathambia, tondũ nĩ watheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmuohore uga ndĩmuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndĩmũtherie nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrĩohere mehia manyu. Hũrai rũhĩ rwega na muge Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Mũndũ athiĩ acoke kĩbeti-inĩ gĩake akĩrute igongona rĩake haha kahora. Sawa sawa? Tũgĩikaraga thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ, nĩ njũĩ nĩ tũnogete mũno. Mũndũ ũramenya nĩ arĩ aiya kĩndũ kĩa mũndũ gĩa kambuni, kĩndũ kĩa mũndũ gĩa kambuni gĩa thirikari, ũkahaha nĩgetha tũhoe hamwe nawe twĩ mahoya-inĩ ma kũhera. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩ waiya, Bwana asifiwe sana, ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ mũiyaga na tũramu mũtekwenda nĩ karamu gaici. Githĩ tũtirathomire ũhoro wa karamu? Eni. Na tũraigua kaiyaga bilioni no nĩ ka 40 ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kuhĩrĩriai haha. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kuoye kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kuoye kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nawe ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũkũgĩa hinya gwĩgũtherio kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kuoye gwĩgũtherio kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kuoye gwĩgũtherio kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nawe ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũgũtherio gwĩkuoherwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Thank you, Lord. Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Twanekora twĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo tũkĩiya indo ciene, nĩ twĩkorete twĩ hatĩka-inĩ ya gwĩkora tũkĩiya nginya indo cia makambuni, nĩ twanaiya nginya indo cia kĩgongona, nĩ twaneka maũndũ me magigi, maũndũ matangĩkũgocithia, no nĩ twagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoya kuoherwo nĩwe. Tuohere Mwathani,
turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, turekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ti-itherũ nĩ ithuĩ tũgerete ngero ĩno, nĩ ithuĩ twanaia Jehova, turekere. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ndi mwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ithuĩ Mwathani tunĩte rĩathani rĩaku rĩa gatandatũ, nĩ tũiyĩte indo ciene, nĩ tũiyĩte nginya indo ciaku, nĩ tũiyĩte nginya icunjĩ cia 10, nĩ tũiyĩte nginya mĩhothi yaku, nĩ tũiyĩte makambuni-inĩ, nĩ tũiyĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũriganĩtie, no nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkwĩra tũrekere. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai akũrekere. Ngai ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai njiguĩrĩra tha
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maya, nĩ ithuĩ tũkũhĩtĩirie Jehova, nĩ ithuĩ tũgakararĩtie Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ thahu, no tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai ũrĩ igũrũ. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova njĩre tũthambie tũthere. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maya moko nĩmo manakua indo ciene, maya moko nĩmo manakua indo ciene, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra tũririkane Ngai, tũririkane no tũiguĩrĩre tha, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maya, tũtikaiya rĩngĩ Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ririkana tũrĩ mahoya-inĩ moheri thikũ 21 na nĩ kũrĩkĩrĩra irarĩkĩrĩra, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe, tũiguĩrĩre tha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na muge na hinya. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware, na njũkĩte kuo ndĩ mũici, no kuma ũmũthĩ ndikaiya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanaiya indo ciene, ndanaiya indo cia kambuni, ndanaiya indo kwa andũ arĩa tũriganĩtie, ndanaiya indo nyingĩ itiganĩte, ndanaiya nguo ikĩendio, ndanaiya iratũ nduka-inĩ, ndanaiya mĩtu nduka-inĩ na supermarket, no Ngai ndekera, waganu ũyũ nĩguo ndarehe kĩgongona-inĩ ngĩkwĩra ndĩ mũici, no ũngĩenda rĩ thambia there, njohera Mwathani. Nĩ ndoimbũra na kanua gakwa atĩ ndikaiya rĩngĩ, ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ngoya, ndirĩ kĩndũ ngaiya, ndikuna rĩathani rĩaku, nĩ ngwĩhokeka na kĩrĩa kĩnyinyi ũhete. Ngai njiguĩrĩra tha, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ mwaganu, mũndũ ũtagũkenetie, no nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahera, nĩ ndahera, nĩ ndahera, nĩ ndahera. Ndikaiya kĩndũ kĩa mũndũ rĩngĩ, ndikaiya rĩngĩ, njohera Mwathani. Ũngĩenda rĩ thambia there, ũngĩenda rĩ njiguĩrĩra tha, nduta waganu-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Uga rĩngĩ thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndeithia, hotithia, reke njĩtĩkĩrĩke nĩ indo moko-inĩ makwa, ndikaiya kĩndũ kĩa mũndũ rĩngĩ, ndathimĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ kũnjohera, nĩ gũthambia ngathera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndoherwo, nĩ ndakena, nĩ Ngai kũndirikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ugai ndĩ muohore na ndikaiya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia, nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩta, nĩ thengio Ngai nĩ gũthura ona kũnyamũra,
na wahakwo maguta ugaikara thi na ugathii goka na igongona ria horohia ukaruta mbahaca ukarehe haha na wakorwo uyite uraganite ukuruta mbahaca nyingi Nariwo oro waku ni utonyete ngoro kuruta igongona ni uthecete taitimo Nagai Guanaga Lenya Nagai Guanaga Nae Ojiare Reke Theophilus TV Murata wa Ngai. Twambe tuheo kigoco Pastor Mwai. Hallelujah. Kana tukinyie hau nituthiete wega. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Thank you, Jesus. Oh. Shakiria Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema iba. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe kiongozi mwema, ainuliwe ametenda mema iba. Bwana wa mabwana, Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe aliyetusamehe, ainuliwe ametenda mema iba. Bwana wa mabwana, Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe wa mwanzo na mwisho, ni mwaminifu ametenda mema iba. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba iba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba iba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kanisa hilo litasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba iba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Wamama wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba kweli. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
It's
Hallelujah. Kei twambe tuikare thĩ tũhũmũke hanini. Mwathani arogocwo mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Kaburi-inĩ nĩ toro, gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo kuo. Ũguo kũgoca nĩ gũkũ, twĩke practice ũrĩa tũkagocera mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie kaburi gũtirĩ wĩra. Ũguo kũinĩra Ngai nĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mwire kaburi-inĩ nĩ toro, rwĩmbo nĩ haha, na ũmenye rũtirarĩkĩra ha. Ĩno nĩ practice. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Karibu sana our mom, Reverend Rachel, mũhũrĩre irũhĩ. Mwĩreni karibu sana maitũ wa kĩgongona, na mũmwĩrie smart. Niĩ rĩu no mũmwĩrire tondũ ndinona akiuma nyumire mbere, kana tiguo mũkĩnjugĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ harĩa hagĩrĩire, na haha nĩho kũinũka na kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie, nĩho kwamũkĩra kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wanahĩngĩcwo nĩ mũratawe, agekora kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, agekora kĩgongona-inĩ kĩogo na ũragũri. Nĩ kũrĩ mũndũ wanekora hatĩka-inĩ atwarĩtwo nĩ mami wao kana nĩ baba wao, agakora agĩthiũrũrũkĩria ngũkũ gũkũ magũrũ. Ndũke tũhoe na nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Githĩ mũtianekora? Mwathani arogocwo. Rekei tuge nĩ twĩkora twekori. No maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 13, mũrũ wa nyũkwa Sono, mwarĩ wa nyũkwa Sono, ona mũrataguo ũrĩa wendete biũ, angĩgakwĩra mũthiĩ mũgatungate ngai icio cia kũngĩ, o ngai icio ũtatuĩrĩtie kĩrĩra gĩacio wega, ũkamugĩrĩria mũthenya barigici. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũikarĩte o ũguo thĩ, tainamia mothiũ maku, tainamia ũthiũ waku. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, kũrĩ ciana citũ, ndamakanĩria kĩgongona-inĩ, matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũtũkora Ngai, tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, ana munywe maĩ makwa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Tigai kũina ta andũ anogu. Ina itarĩ hĩndĩ twambĩrĩria kĩ? Gĩthomo. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwara, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũara arĩa maiguire na matũ, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire ũrĩa Jesũ erĩgĩire. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire, ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ
atene Jehova wibere yao Uhoraria maiguire na matu Amakiono tiwa Jehova Matiagunekire Mekire oria Mutwerire Ige mauta Jehova kira Musa ne aremenda veruine mare Megate igoro Adutura sabero Gaya gesiranima Makiro marie Bwana asifiwe sana. Mahinda maria Musa erirwo aremetha kiria gitumaga ndutura igwetwo Mwathani arogocwo ni tondu ndutura ni roho wonekaga ukiumbuka na niguo waingirire kuria River Jordan ugikora mundu gwitwo Johana akibatithia Jesu mugambo uria woimire na iguru ni waiguikire no nduonekire no roho mutheru wi thiini wa ndutura ni wonekire no gitaukika Mwathani arogocwo uguo ni roho mutheru Ngai arekereirie metha-ini ya Musa makiria migate na ndutura cia weru Ngai agicirathima magitigithukanio na igongona ciothe cia kwa Firauni ni tondu wa kuria metha-ini imwe na Musa ni tondu wa kuria metha ina roho mutheru kurira metha-ini na roho mutheru ina simbo ya ndutura Mwathani arogocwo muno metha-ini ria turarira ina roho mutheru wa Ngai na maroho maria manatugia na maria manatunyarira ni megututiga umuthi tondu turarira metha-ini ina roho mutheru wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru uhotani ni wa Ngai witu ciana citu citikũnyarirĩka ni magongona maria twanatamburukiria moko na tukarutira thigino itu na tukarutira indo citu ithuĩ magongona maya matigũtugia tondu metha-ini ria turi muthenya wa umuthi yaritwo ni Ngai tinie njarite Mwathani arogocwo tinie njikite atia tinie njarite ni Ngai wikite atia na tondu ni ihinda ria Ngai kwiohorera andu aria mari ake na ni ihinda ria Ngai kwiririkanira andu aria mari ake ni wega kumbura Bwana asifiwe sana na no nyende uheherere ta njira atiriri mwana ithe witu ayo matikuigua wathiite kugwa Karumanzira Bwana asifiwe sana wahiukite ku ogoso wewe kana wiasa Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Mutikana nywe mariaje Kana munywe mai makwara Githima kia moe Rega wa Juda Morita wa Daudi Nigitherukaga mai me muoyo Uhoro maiguire na matu Amakiono tiwa Jehova Matiagunekire Mekire oria Mutwerire iria hau mundu arugamite aya twinao haha mbere mundu arute iratu ciake ona kuu nonga mwakingiraga nacio Bwana asifiwe sana ona tuthogithi ruta no tuige wega haleluya Ngai erire Musa ukira gutume Misiri ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini wendo naruta pastor wendo ri haha Kayero kigoso Bwana asifiwe sana awa tukuhoyaga no gatuthikiriria no gatuigua na tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩra metha ĩno. We warĩire metha makĩrĩa mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Confirmation ĩgĩoka na ĩkĩonekana atĩ nĩ megwĩtigithũkania na roho ũrĩa mũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wao nĩ Firaũni. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warire metha ĩno nĩgetha wonie Musa wĩ hamwe nake. Warire metha ĩno nĩgetha wonie Musa nĩ ũkũmũtongoria. Ndutura yarũgamĩrĩire Roho Mũtheru ũrĩa watongoragia Musa rĩrĩa aingĩraga kwa Firaũni. Ngai wakwa Mwathani wakwa Musa ndetigĩrire Firaũni, ona ndetigĩrĩre mahinya marĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Firaũni, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia tondũ ihinda rĩrĩa wamwarĩirie harĩa Mauti Sinai ũkĩmwĩra arute iratũ nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru, noguo wamũrire magũrũ make na ũkĩmatigithũkania na thingira wa Firaũni, noguo wamũrire mwĩrĩ wake na ũkĩũtheria na ũkĩũtigithũkania na kwa Firaũni mũciĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ wamũrĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũtungata, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũrũgamĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tondũ nĩ tuonete kĩhinga gĩkĩhĩa, na ithuĩ tũkerirĩria gũkuhĩrĩria kĩhinga gĩkĩ na tũgeterera kũigua mũgambo waku. Ndahera mehia ma atumia aya, ndahera mehia ma athuri aya, magũrũ maya mao manaingĩra igongona-inĩ ũtangĩgocerwo, igongona-inĩ itangĩgũtĩithia, igongona-inĩ ciogo na ũragũri, igongona-inĩ iria ũtatĩagwo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tuoimbũra mehia maya na mawaganu maya na tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo waku. Maitho maitũ mana thĩinĩ makahingũka, maitho maitũ ma ũmwĩrĩ makahingũka, tũgataũkwo na tũkamenya nĩ metha warĩte, na ũkarekereria mũgate wa igũrũ, ũkarekereria ndutura cia werũ, ikarũgamĩrĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndahera mehia ma andũ aya Mwathani me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria magũrũ maya manoimagara, ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga magũrũ maya nĩ matherie, ndoiga nĩ maamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maya matikaingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano rĩngĩ, maya nĩwe mekũrongoria, maya nĩwe mekwambararia, maya nĩwe marĩthiaga gũtũũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ nĩ gwĩkora mekorire matwarĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ magĩkora matwarĩtwo nĩ aciari ao, na angĩ magĩtwara. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, gũtiramakania njĩra ĩrĩa andũ aya mathire nayo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ta atĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ njũkĩte kinyume na magongona mothe ma ndaimono, na ngoka kinyume na magongona mothe ma ũhoi wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ, rũgamai na mũndũ aikare eiguĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahitha andũ aya ndungata ici moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamatigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthura, ĩtĩkĩra gũtwamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wega waku reke ũtũigane. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire. Wega waku reke ũmaigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen kanitha. Amen. Kanitha ugai amen. Amen. Ugai amen nene. Amen. Ugai tũrĩ ahithe
tũrĩ ahithe thakame-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana citũ Ciana citũ nĩ hithe nĩ hithe thakame-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga na hinya maroho mothe ma kwĩrĩhĩria Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria matiĩtũkinyĩrĩra ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra nĩ ithuĩ tondũ tũrĩ ahithe nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ hinya wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Amen. Kanitha hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Amen. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manakũiria ngoro nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Ndioĩ, ndiamenyete, no rĩu nĩmenyete atĩ ndũkenagio nĩ ahoi mĩhianano. Ndikoimagara rĩngĩ gũthiĩ ũhoi-inĩ wa Saitani, ndikoimagara rĩngĩ gũthiĩ ũgo-inĩ, gũthiĩ ũragũri-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndekera, Ngai njohera, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkũinamĩrĩra na kuga we nowe Ngai. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ ngwĩrutanĩria kũmomora, kũng'aũrania wĩra wothe wa Saitani. Ngai honokia, ũngĩenda rĩ njiguĩrĩra tha Mwathani. Ngai ndeithia, Ngai hotanĩra, nĩ niĩ ndetwarĩte na magũrũ maya makwa, na no niĩ nderehe na magũrũ maya makwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus mũrata wa Ngai itũũra rĩa Kawangware. Nĩkuo ndĩ ngiumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, na ngiuga na mũgambo mũnene, nĩ niĩ ndanoimagara, nĩ niĩ ndanathiĩ, no ũmũthĩ nĩ ndoka kũhera mehia na mawaganu makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai njohora, Ngai thambia, Ngai theria, ndaneana ũtũũro wakwa moko-inĩ maku Ngai. Ndĩna ruo rwa ngoro na kwĩrira kũnene nĩ tondũ wa ũrĩa ndanoimagara ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Jesu honokia, Jesu honokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ũrĩrie haha. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũgũkĩte nako, nĩ kũrĩ manegwo twagũthiĩ natuo, nĩ kũrĩ ũgũkĩte nako agakaiga haha ũguo. Arĩa mekĩraga ithito na njegeke mũkonyo mange. Nĩ kũrĩ ũgũkĩte nako kana nĩ mwatũtigire? Mwathani arogocwo. Gũtirĩ wĩ nako? Haya, ndũtige kuga aca nduge niĩ ndirĩ nako, uga haku. Eni, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ona ibeti-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩna karuoya kanjagathi kana gakĩmbu. Bwana asifiwe sana. Kũu guothe nĩ tumĩte na nĩ tũkũrĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndũkanacoke gũthiĩ kũu, ona ũngĩkerwo nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere, mwĩre kũu nĩ ndekire atĩa, kũu nĩ ndoimire. Ona ũngĩkerwo nginya nĩ mami wanyu, tiga ũguo mugaga. Rĩathani rĩa tĩa thoguo na nyũkwa gũtirĩ rĩathani rĩgakorwo na cira mũnene gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ta rĩu, tondũ aciari manahĩtithia ciana. Mwathani arogocwo. Ũguo cira nĩ ũgakorwo kuo. Wakorwo nĩ wakararirie mami wanyu, Saitani agakorwo hau. Ũyũ rĩ nĩ wamwĩrĩte atĩ ithe na nyina, ũyũ ndamũtĩire. Ũgakĩũrio nĩkĩ? Tondũ anjĩrire tũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ngĩre, ũkerwo hĩtũka. Mwathani asifiwe sana. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩmwe rĩa marĩa magakorwo na cira mũnene wĩgiĩ bamĩrĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tũkahotana tondũ mũhotani nĩ Jesu witũ. Mwathani arogocwo.
ugai tũrĩ ohore na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũhutia magũrũ maya. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, maya magũrũ nĩmo maingĩrire ndakuhutia ũgacoka thutha, nĩmo maingĩrire ũhoro-inĩ wa mĩhianano, na rĩu ndamamũrĩra ngona Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matikaingĩra rĩngĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkoiga ameni? Reharehe. Matikaingĩra rĩngĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu thakame yakuethera yameya yakugosha mwathani gĩtũmi ndĩmũgoce Jesu nĩko tamũtũũro-inĩ wameya tangĩaho Twane mora tatukugosha itogo gogosha Jesu Jesu ga toromeka ngai Jesu aga meoyaku ethera yameya wakoga ashusha. Hallelujah. Na urute igongona rĩa kũmomora magongona macio, urute o kĩrĩa wĩna kĩo wĩthiranĩrie. Mwathani arogocwo. Pastor Mwai tuhe worship. Kayo gaikawa noga. Rũgama ina igũrũ. Soria Jesu, kwina inyambo nene, bini wale soria Jesu, etare tore ane okai, kwina wendo munene, bini wale soria Jesu, kwina wendo munene. Wale toria Jesu, kwina wendo munene. Bini wale toria Jesu, etare twale nane ogya wendo. Wikwa helo kunene. Bini wale toria Jesu, wikwa helo kunene.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũkũhero kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩta rĩĩtwa rĩu na nĩ ũkuoherwo na wendo mũnene aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na wendo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩna wendo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩta rĩĩtwa rĩu na nĩ ũkũgĩa wendo gũkũherwo kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũkũherwo kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũkũherwo kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩta rĩĩtwa rĩu na nĩ ũkuoherwo. Nyita igongona rĩaku ũguo rĩa gũcokia ngatho, igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho nyite na guoko gwaku kuorĩo rĩu mũndũ o wothe, nĩgetha njoke ndĩmwĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ tũgũthiĩ. Ona nĩ ũndũ wa time mũndũ nĩ anyite ũguo, na arĩa mekũhũthĩra paybill namba rĩ hau, arĩa mekũhũthĩra namba citũ cia thimũ mwĩ nacio, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũthiĩ na mbere Pastor Mwai nĩgetha tũkĩina ũrehe igongona rĩaku rĩa ngatho. Nĩnyite ũguo na guoko kuorĩo nĩgetha njokie ngatho. Ngai moko-inĩ maitũ nĩ tũrĩ na indo tũnyitĩte, nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ ũtũhotithĩtie, na nĩ tũkoretwo twĩ wĩra-inĩ waku. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ ũyũ waku Mwathani. Kĩrĩa tũrahanda nĩ gĩaku, reke gĩkũgocithie na gĩgũteithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtwara twacokia ngatho. Amen. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũrehe magongona maitũ ma ngatho. Ũikie ithandũkũ o rĩothe rĩrĩa rĩ hakuhĩ nawe. Thank you.
Amen, amen, amen. Ngai amurathime muno inyuothe na mwike wega. Arĩ othe tũrĩ mwena-inĩ wa online nĩ ndĩrona Lois Muthoni nĩ Mũndĩritũ, Milka Gitau, Godchild na Stephen Muguti. Inyuothe nĩ ndĩramuona na ngoiga Ngai amũrathime na mwike wega. Arĩ othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ Theophilus TV gũkũ Nairobi na mwena wa Eldoret na mwena wa Naikuru, o harĩa mũratũnyitĩra mũrĩ, Ngai amũrathime na mwike wega. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩmũkinyĩrĩre. Na magongona mothe tũraruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũnyitithanĩtie hamwe na andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amwende na mũtũũrie na muonekanĩre. Tũrĩ o mahoya-inĩ, Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie kana nĩ ũnogire? Mwathani arogocwo. Ta mũrie kana nĩ ũnogire? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ twanekora tũgĩthiĩ nja ya ihiko tũtiga kũinama, ai wakĩinama nĩkĩ? Githĩ tũtiũkire kũhera mehia? Wanekora ũgĩthiĩ nja ya kĩhiko ona kana kau ka mũico gatimenyekaga nĩ kaũ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ twana twakwa tũtingĩmenyeka nĩ tũigana nĩ tũi, ona we twaku nĩ tũi. Ndĩrenda mũke haha tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Andũ othe moke haha tũhoe hamwe tondũ twanekora tũgĩthiĩ nja-inĩ ya ihiko. Twanekora tũciarĩte ciana cia nja na ingĩ ona nĩ athuri angĩ twaciarĩte tũrĩ anake. Ta niĩ ndĩna nyingĩ mũno ciana, no Ngai andeithirie. Ingĩkua mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo ĩngĩkorwo ĩ nene mũno, no Ngai andeithirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩ athuri atheri kahaha tarĩ hathuri. Mwathani arogocwo. Kamathiaga marĩ oiki ici na tingĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩmwo nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ta thikĩrĩriai tero ũcio mũriganĩtie, ta tiga maheni, wacha uongo. Mwathani arogocwo. Mwĩre tiga maheni. Bwana asifiwe sana. Ti inyuĩ mwĩ haha arĩa mekũũria itĩ-inĩ, ta rora ũcio mũriganĩtie ume tiga maheni we. Mwĩre twĩ kĩgongona-inĩ tiga mahe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Njetereire andũ acio marang'athia kumĩra. Mwathani arogocwo. Arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire thia nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paũlũ arĩ
munyarithi wa kanitha akirire ndamwathania kĩonoka nĩũngĩrira Asa Igerira nĩũngĩrira Igerira tondũ nĩ niĩ Etwarira Iandaira. mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuhĩrĩriai haha andũ a Ngai. Aya nĩo andũ aku Ngai. Aya maroimbũra na manaro na roho. Mwathani arogocwo. Na ndũgatũkore wabici ũtwĩre nĩ gũconoka ũconokire. Usinilete jambo kama hili kwa ofisi tondũ nĩguo mwĩkaga. Wĩra ũrĩa ngũrutĩra haha nĩ ndarĩkia. Mwathani arogocwo. Rũgamai kanitha. Ndaregana na roho wothe wohingana wa maheni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Nĩ ithuĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ ithuĩ tũthiĩte nja ya ihiko citũ, nĩ ithuĩ tũciarĩte ciana nja ya ihiko citũ, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Ciana iria tũrarera ona tũtiũĩ maithe, ciana iria tũciarĩte ona tũtiũĩ kũrĩa ciahurunjũkire igĩthiĩ, no we wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai, tũrekere Baba, tũiguĩrĩre tha. Nĩ twanangĩte mĩciĩ itũ, nĩ twanangĩte mĩciĩ itũ nĩ ũndũ wa ũmaraya na ũtharia, no tondũ nĩ ũtwarĩirie na mũgambo, nĩ tugĩte nĩ tũkumbũra, nĩ twe tũroimbũrĩra Mwathani, nĩ twahera mehia maya Mwathani, nĩ twahera Ngai, nĩ twahera waganu ũyũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane Ngai wa igũrũ, tũririkane mũthamaki wa thamaki. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩkwĩra tũririkane, tũgĩkwĩra tũthare, nĩ tondũ mũthiro nĩ mũkinyu, na twaga kumbũra waganu ũyũ nĩ tũkũhobanĩrio nĩ thĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno na igũrũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga tũtigũcoka waganu-inĩ ũyũ, tũtigũcoka mehia-inĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mwagĩrĩru Mwathani. Thank you Lord. Ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tharanĩtie, nĩ hũrĩte ũmaraya, nĩ njiarĩte ciana nyingĩ matũũra-inĩ, no njiguĩrĩra tha, njiguĩrĩra tha. Ũngĩenda rĩ, njohera waganu ũyũ, thengia waganu ũyũ. Gũtiramakania kana nĩ wa kĩhumo gitũ, kana nĩ wa ndĩra citũ. Nĩ ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa na ndĩra citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndahera, nĩ ndahera, nĩ ndahera. Njohera Mwathani, njohera Ngai. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Njohera Baba, nĩ ndaimbũra. Ndirikana Ngai, ndigwĩra tha Baba, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai njiguĩrĩra tha, nĩ nduĩte matua mega na marũmu mũthamaki wa thamaki ma gũgũtungata. Thambia there, thambia there, thambia there, thambia there, thambia Mwathani. Ũthiũ-inĩ waku nĩ harĩ na gĩthima kĩrĩa ndĩrirĩirie kũnyuĩra, nĩkĩo ndoimbũra mehia maya, nĩkĩo ndoimbũra waganu ũyũ. Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩkĩo ndoimbũra, tondũ ũthiũ-inĩ waku nĩ harĩ na gĩthima, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rekei tuge amen,
Amen. Amen. Soka idudha hanini. Bwana asifiwe sana. Leke moke magaidheti yugo Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Paulo ale monyalili wa kanitha akelile na mwathania kani ogelila asa digeli ogelila tondu nenie ndetwarire arata kwa uborai mbere yake mugatigwa mwetereire ni uthia ni ungirira na ni ungirira tondu nenie ndetwarire tondu nenie ndetwarire lekei tuge Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Tukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũririkane kũruta igongona rĩa kũmomora magongona macio mothe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega gũtongoragio nĩ ũtheri na gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio mũriganĩtie mwĩre tũrĩ ohore tũrĩ aririkane na tareke ngwĩre Jesu angĩingĩra na mũrango ũrĩa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo. Mwathani arogocwo tondu nĩ tumbũrĩte mawĩhia Mwathani arogocwo na ndũkanone ũndũ mwega ta mũndũ agĩtĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu make. Mũndũ agĩtĩkĩra nĩ niĩ ndathiĩte ogo-inĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ ũmaraya-inĩ, nĩ niĩ ndĩroraganire, nĩ niĩ ndĩroitire thakame. Mwathani arogocwo nĩ niĩ ndĩratunyanire. Maũndũ macio mothe githĩ tũtihĩtũkĩire thĩinĩ wamo, githĩ tũtihoete nĩ tondũ wamo. Ngai witũ ndakĩmũririkane na mũtoranĩrie na mwamũre nĩ tondũ wa gũtuĩka andũ ehokeku kũna. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ tũrahunjia hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo no tondũ twĩna mũhunjia no tũrakĩmaka. Rũgama ina igũrũ tuge ithuĩ twĩna mũhunjia tũngĩkĩmakio nĩkĩ? Tũtingĩmaka. Mwathani arogocwo. He mũthuri ngwendaga kũrathima. Uka Mr. David Matheri. Kwendaga tũmwambararĩrie moko tuge Ngai amũririkane na amũrathime. Bwana asifiwe sana. Uko haho ũguo kĩgongona-inĩ ko tigire nyina wa andũ. Bwana asifiwe sana. Ndanahota gũka tũkĩgeithie Reverend Rachel. No geithie Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Aria ikirathimo igũrũ rĩa mũthuri etagwo David Matheri. Ugai nĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ndaneana mũthuri ũyũ moko-inĩ maku, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbeũ ĩrĩa ahandĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hamwe na arĩa angĩ othe mahandĩte mbeũ cia magegania, mbeũ nene na nyinyi ci moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake, Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa bamĩrĩ yake, maririkane no matoranĩrie. Nĩ nyamũkĩrĩte kĩrĩa ahothete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na reke tũkũrutĩre wĩra na tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime mũno Mr. David Matheri. Ũcio nĩwe ũtũingĩrĩtie itũra rĩa Syokimau na agatũhe mũgũnda wa gwaka kanitha kuo. Mwathani arogocwo. Ũguo kanitha nĩ ũrakũra kana ndũrakũra? Nĩ ũrakũra kana ndũrakũra? Na nĩ ciaya iria ciĩ goro mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona niĩ ndakĩrora Ngai na mũndũ angĩaka kanyũmba ga gũkomborithia anga no onage kanyamu.
no waririkana kiriko gĩaku na Ngai ũkoiga wachiri mwathani arogocwo Ngai akũrathime na gwĩke wega ũguo wĩra nĩ mũingĩ nĩ aruti wĩra gũtarĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ soon and very soon kũdedicate kĩwanja kĩnjirũ kũdedicate kĩu kĩa David Matheri na no tũgũcoka tume haha tũthiĩ na rumoro moro na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ti iwanja ciĩna mbara nĩ iwanja ciothe ciĩna title D. Bwana asifiwe sana. Na yandĩkagwo rĩtwa rĩakwa ũguo no ngĩkorwo nĩ ũkũhe mũgũnda ndũgecirie atĩ ũkwandĩka rĩtwa Theophilus. Aya anake aya mekũgarũra tiega ugai tiega nĩ ndamũtũma Njirũ ona kĩrĩa kĩ Mombasa kĩandĩkĩtwo rĩtwa niĩ ndirĩ nyenje mwathani arogocwo mũgĩciria nĩ mũgũcenjia kanitha mũgĩthiĩ kũgarũra ũrĩa mũgarũraga makanitha na gũkomia mabishofu rĩrĩa makũra ũgakoraga title D nĩ ya mũthee ũguo no nginya ũrĩũka nĩgetha nja we wanyonete ũtukũ ũguo nawe ũkorwo nĩ ũkũbataraga kũheana mũgũnda ũmenye ĩrandĩkwo na rĩtwa rĩaũ ĩrandĩkwo na rĩtwa rĩakwa ũkĩendaga na ũtekwe mwathani arogocwo no gũtirĩ ngũneo ĩya gwaka kĩgongona njake mũciĩ wakwa gũtirĩ ngũneo ĩya gwaka kanitha wa Ngai nĩme waru nĩ gwaka kanitha ndĩmoneire haraihu ndĩna anake ahiũ aya Rebeka aya na Mwai na Pastor Dani mwathani arogocwo no tiguo makĩha na tondũ nĩ tũgũthiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja ũthiaga kũhunjia waikara mĩaka ĩrĩ ũgakora kanitha nĩ wagarũri rĩu no woire andũ thamie mũtigecirie atĩ no mũhote kũgarũra 44 Sena Njoki mũtingĩhota gathuri karĩa gekuo nĩ koru mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na witũ nĩ mũigua tha ngwendaga tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũinĩre Ngai tũcoke twĩte our mom oke atwarĩrie kiugo kĩa Ngai niĩ no nemwo nĩ gũcoka haha hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa gũtũtwarithia tũiganĩre nĩ tondũ wa mwathani tũheo rwĩmbo nĩgetha tũ welcome our mom tũtiarĩtie kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah.
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagũtĩĩa na ndakũgoca na ndakwambararia. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa warĩkia gũtũhe rĩa mathaithana na rĩa kwĩitũrũra na kwĩneana na kũrĩ we Ngai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũrĩheo kiugo gĩaku Ngai. Roho Mũtheru athamakĩre meciria maitũ na arĩrie ngoro citũ. Tũiguĩre tha ũtũririkane na ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twetia hinya waku kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na ngĩaria ndahoya mũtũra muoyo, ndũkareke njarie na mwĩrĩ na thakame. Ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Hingũra meciria ma andũ aku Ngai. Roho Mũtheru ũthamakĩre meciria mao na ũthamakĩre ngoro ciao nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa ũthagathagĩte. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo
twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thi nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Ngai witũ amũrathime na amũike wega. Mwathani arogocwo. Nĩ ndatĩa Ngai na ndambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nguũria hamwe naniĩ thĩinĩ wa Johana 17 na ngwambĩrĩria o harĩa mũhari wa 11. Johana chapter 17 and from verse 11. Na nĩ ngũgeria kuoya ndagĩka nini to nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Ngai witũ nĩ mũtũgĩku marĩa twĩrĩgaine rĩngĩ kwaya gũkorwo amwanyu twĩrĩgaine o mahoya-inĩ ma mweri wenana. Ngai nĩekĩte ngoro yakwa arĩa twĩrĩgaine mũthenya wa ira rũcinĩ. Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega na ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Thĩinĩ wa Johana 17 mũhari naguo nĩ wa 11. John chapter 17 and from verse 11. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega. Arĩa mena kũrĩa thutha nĩ maranjigua? Nĩ mũranjigua? Njĩkai angĩkorwo nĩ mũranjigua. Nĩ mũraigua wega? Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ: na rĩu niĩ gũkũ thĩ. Na itanathoma nyambe njuge nĩ ciugo ciaririo, kana no nyambĩrĩrie harĩa verse 1 nĩgetha ũnyite nũ waririe ciugo ici na aragĩria a neraga ao. Reke twambie Johana 17 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nĩgetha ũnyite nũ waririe ciugo icio. Jesu nĩoigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ: awa, hingo nĩ nginyu gocithia mũrũguo, nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie. No waririe ciugo icio nĩ Jesu Kristo. Mahinda marĩa maikaranirie na arutwo ake na mahinda make makinya ma kuma gũkũ thĩ, Jesu akĩrora arutwo ake, tondũ nĩ kwarĩ na attachment ĩyo ya Jesu Kristo na arutwo ake. Na kĩrĩndĩ, tondũ wathoma harĩa kuma verse 20, nĩ ũkũigua Jesu nĩ arĩrĩire arĩa amahunjĩirie kiugo na magĩathĩkĩra na makĩigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo Jesu nĩ ahoire to arutwo ake, nginya arĩa mamũiguĩte nĩ amahoire akĩra: awa, ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ: Jesu agĩtira maitho, tondũ rĩarĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ na ihinda rĩa ndigano rĩruo. Koguo Jesu nĩ aroraga akona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, na nĩ amenyaga Jesu nĩoĩ challenges iria ci mũhuro wa riũa, na nĩ amenyaga marĩa tũgacoka kana Jesu nĩ amenyaga arutwo ake marĩa makagerera. Koguo agĩtira, Jesu nĩ oigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩ: awa, hingo nĩ nginyu gocithia mũrũguo, nĩgetha mũrũguo nake. Na ndikaningia heo microphone ĩno yuma na Pastor Rebecca. Ĩno nĩ ndĩraremanwo nayo, na mũgũrĩre bishop wanyu microphone. Nĩ mũigua? Microphone ndĩrĩ goro nĩ 86. Koguo mũtigĩrĩre nĩ mwagũrĩra bishop wanyu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtinoigua Pastor Lucy? Andũ aya nĩ aingĩ mũno, 86 tũtingĩremwo, tũtingĩaga no ciage, itingiaga. Koguo reke njikare nacio. Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, ĩna eko nĩkĩo gĩatũma ũigue ngiugo ũguo. Nĩ mũranjigua rĩu? Yuma na eko. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga Jesu rĩarĩ ihinda rĩake rĩa gũtigana na arutwo ake,
na riria matiganaga kwari na ruo, na Jesu ni amenyaga, yani alikuwa kinga yari ivuri, reke huthire ivuri, riari ivuri riahumbirite arutwo ake, na ni aroraga arutwo ake kona maundu maria arutwo akwa mageragira ri ndarikia guthie ri ni mari hotaga. Koguo Jesu agitira maitho, ndari undu ungi angiekire, onendete guturania na arutwo ake, onendete guikarania nao, onendete maturanie nao. Jesu agitira maitho, niguo maandiko maraiga, akirora na iguru akiuga awa hingo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie. Verse 2 ikaiga atiriri, kuringana na uria wamuheire hinya wa gwatha andu othe, niguo aria othe umuhete amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene ni atiri, ni kumenya we Ngai uria umwe wa ma, na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo. Verse 4, we nigu gocithitie guku thi, tondu ni ndikitie wira uria waheire ndute. Na haha eraga ni thaithana, ethaithanagirira kuri ithe, akimwira nie tondu ni amenyaga ni ihinda riake ria guthie, akimwira wiga we ni arikitie kuruta wira uria hetwo areketio arute guku thi. Na noguo na ithui kila mundu, gutire mundu gacokia wira wene, o mundu agacokia wira wake, na wira wa mundu niguo ugatuma mundu aheo kindu gitagwo taranda, thumbi ikahumbanwo kuringana na wira kiheo kiria, tondu ihinda ni rigakinya ucokie wira uria waheirwo ni ukauneana. Koguo ni wega gutigirira ni woria wi guku thi, ndugakorwo wi nduri mbere umiragia, wira waku koragwo wi sindikisha, ugatwara uria agathie na mbere na yake ugacoka. Koguo o mundu ni muhe wira wake, tondu ni kwari wira wa Moses, ni kwari wira wa Harun, ni kwari wira wa Joshua, ni kwari wira wa Caleb. Kila mundu ena wira wake, na wira wakwa ni wira wakwa. Koguo wiyuragie wi guku thi, nikio Jesu raigua ruga atiriri ati naguo muoyo wa tene na tene ni atiri, ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma, na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo. We ni ngugocithitie guku thi, tondu ni ndikitie wira uria waheire ndute. No igure Jesu aromwira ni ndikitie wira, tondu wira wa Jesu umiririe mbere yake, ndaumiririe mbere ya arutwo. Koguo Jesu athie, arutwo ni kwambiriria mambiririe, tondu ria turathomire thiini wa Tumwo maandiko maraugire atiriri ati makiririkana, makiihurio ni Roho Mutheru, na marikia kuihurio ni Roho Mutheru tondu matwaraga ni Jesu warikagia mbere yake. Koguo Jesu arikia guthia arutwo niguo macokire, makiihurio ni Roho Mutheru, o mundu akiambiriria mbere yake. Na nikio rona Stefano atindikire mbere yake, akimekinyia haria amekinyirie, akihurwo na mahiga agikua. Petro akioerera yake, mundu gwitwo Johana akioerera yake, o mundu. No riria mari na Jesu Kristo magierirwo, o mundu ni muhe wira wake, matingietikina. Nikio rona andu acio theria mundu ambagwo, gutiri mundu wambirwo hamwe na uria ungi, kana woragirwo hamwe na uria ungi. O mundu oragagwo wira-ini wake. Ithe tiguo maandiko moigaga, uyu akorirwo gikunjura akiruta na kiugo, akiumiria mbere yake, o mundu akiruta wira wake. Na hingo ciothe nikio raigua proverb yugaga, kiheo Ngai aheanite nikio kionagira mundu njira. Riria uraruta wira uria Ngai akurekirie ukiruta guku thi, ucio niguo teithagia mundu, niguo tongagia mundu, niguo tumaga mundu akagia na favor, tondu uraruta wira uria urakenia Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo erire ithe, ni ndikitie kuruta wira uria wandekirie ndute guku thi. Koguo ni wega wiyurie, twakinya mweri wa 8, twakinya mweri wa 9, ni ndutaga wira mwaka uria ndirihokeirwo in 2021. Ni ndutite, kana hana arutwo Jesu Kristo uria matwaranaga na Jesu Kristo meciragia ni mbere maraumiria. No Jesu athie atwarire wira wake, atiga arutwo niguo mundu oire mbere yake, makiambia kuumiria. Mwathani arogocwo. Maandiko makaigana riu verse 5, na riu awana gocithia
ni twi hamwe nawe mwene na riri uria twatũire naguo uria twatũire na riri uria twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Pastor Rebecca ni ukuwa microphone ino nigetha uthomere ndaguthaitha. Tuthomere verse 5 iyo. Twi thiini wa verse 5 Johana 17 kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riu awa ngocithia nie twi hamwe nawe mwene na riri uria twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Noigwa ni Jesu Kristo rera ithe toguo thĩ ĩtanombo ni araririkana ni kwari na riri twatũire naguo ni hari na ngwatanĩro twari nayo haria kabere thĩ ĩtanombo mũndũ atanoka kana arutwo aya matanaingĩra. Verse 6 ĩkoiga atĩ nigetha tũingĩre haria ngwendaga tũthome. Verse 6 nĩ nguũrĩirie andũ rĩĩtwa rĩaku arĩa waheire gũkũ thĩ marĩ aku nawe ũkĩhe nao nĩ mamenyereire ũhoro waku. Verse 7 rĩu nĩ mamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa ũhete nĩ moimĩte kũrĩ we. Verse 8 amu mohoro marĩa waheire nĩ ndĩmahete nao makimetĩkĩra makĩya kũmenya ma atĩ nĩ ndoimire na kũrĩ we na magĩtĩkia atĩ nĩwe wandekirie. Verse 9 nĩyo ngũhoera ndĩkũhoera kĩrĩndĩ gĩkĩ gũkũ thĩ no acio ũhete tondũ nĩ aku. Verse 10 akwa othe no aku na aku no akwa na niĩ nĩ ngocithĩtie nĩ ũndũ wao. Noigwa nĩ Jesu Kristo no ithaithana areitũrũra agĩtarĩria Ngai na akĩmwĩra ũrĩa wothe arekirio ke gũkũ thĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ warekirio gũkũ thĩ oke gwĩka kana ahingie arĩ kĩndũ gĩa shaitani. Ithuothe twarekirio gũkũ thĩ tũrute wĩra wa Ngai twĩke kũringana na wendi wa Ngai. Reke tũthome verse 11 nigetha tũthiĩ tũrĩke. Ona Pastor Rebecca no wikara thĩ nigetha tũthomere verse 11 tũgathi tũgĩthiaga verse oro ĩmwe. Koguo no wikare thĩ tu nigetha tũthomere tũikarĩte thĩ nigetha tũthiĩ o verse ĩmwe tũtigake kũnogithia mũno. Verse 11 na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo no aya megũikara o gũkũ thĩ na niĩ nĩ gũka kũrĩ we. Awa mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete nĩguo matuĩke ũmweki o ta ithuĩ. No arahoera nĩ arutwo a Jesu Kristo na andũ arĩa amahunjĩirie kiugo na makĩigua. Nĩ warauga atĩrĩrĩ na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndigũcoka gũkorwo kuo no aya megũikara o gũkũ thĩ na niĩ nĩ ngũka kũrĩ we. Awa mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete nĩguo matuĩke ũmweki o ta ithuĩ. Verse 12 ĩkaiga rĩrĩa ndĩratũire nao nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩu ũhete na kũgitĩra nĩ ndĩramagitagĩra na gũtirĩ worire tiga ũrĩa mwana wa kũra nigetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio. Verse 13 ĩndĩ rĩu nĩ ngũka kũrĩ we na maũndũ maya ndĩroigĩra o gũkũ thĩ nigetha maikarage na gĩkeno gĩaku gĩgĩkinyanĩru kũna ngoro-inĩ ciao. Verse 14 niĩ nĩ ndĩmahete ũhoro waku nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamathũra nĩ ũndũ ti a gũkũ thĩ o ta ũguo niĩ nani itarĩ wa gũkũ thĩ. Verse 15 na akiuga ndigũkũhoya marute gũkũ thĩ no kũmaikaria ũmaikaragie matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru. Verse 16 o tia gũkũ thĩ o ta ũguo niĩ nani itarĩ wa gũkũ thĩ. Verse 17
mamure umatherie na uhoro uria wa ma. Uhoro waku niguo uhoro uria wa ma. Verse 18. Ta uria we wandekirie njuke guku thi, nie na nie noguo ndamarekirie kirindi-ini gia guku thi. 19. Na nindiamurite ni undu wao, nigetha nao ene mamurwo matherio na uhoro wa ma. Ngwendaga turore thiini wa verse 15 na verse 16. Jesu arora arutwo ake ciugo o iria nguikara thi ngiuga, akiuga ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ. Ũndũ wa kerĩ akiuga maikaragie. Ũndũ wa gatatũ akiuga matigathũkio nĩ ũrĩa mũũru, na akiuga ũndũ wa kana otie gũkũ thĩ. Na ũndũ wa gatano wathoma kuma 17 tũkũrora ũhoro wa ũmatherie, ũhoro wa gũikario nĩ Ngai. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu arore igũrũ akĩhoya ithe o ũndũ ũyũ ũmwe, maikaragie, matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ici nocio ciugo arĩ thaa 7:33. Na ni norio ihoya rĩakwa, Ngai arotũikaria, tondũ ũrĩa mũũru nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩhandĩkĩte thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ kiugo nĩ mũiguĩte, ũrutani nĩ ũtarĩirio, ũhoro nĩ mũiguĩte. Koguo ciugo ici iria Jesu ahoire, ngũhoya Ngai atũikarie, Ngai atũmenyerere, Ngai atũrĩithie, nĩgetha tũtikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Na rĩrĩa tũikarie, Jesu nĩ amenyire atĩ na Jesu kĩrĩetagĩria arutwo ake rĩrĩa amwĩrire ndigũkũhoya marute gũkũ thĩ, ĩndĩ kũmaikaria etirie maũndũ merĩ. Gũikario nĩ Ngai nĩkuo gũkoragwo na protection na nĩ kũrĩ security. Koguo no rĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ aromũikaria, Ngai witũ amũmenyagĩrĩre, na Ngai witũ amũgitĩre mũtikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twathoma ihoya rĩrĩa wathaithanire, mahinda marĩa waroririe arutwo aku, rĩrĩa wamenyire nĩ waikarania nao nginya ihinda rĩrĩa wendaga we Ngai mũtũra muoyo. Jesu Kristo ngagũthathaiya, ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ nĩ wamenyirie arutwo aku matiĩhota gũikara marĩ wiki, matingĩtoria marĩ wiki. Ũkĩhoera thĩinĩ wa verse 20, nginya arĩa maiguaga ũhoro waku na makĩmathĩkĩra. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩwe wĩikarĩte nĩ athuri aya, nĩwe wĩikarĩte na atumia aya, nĩwe wĩikarĩte na anake aya na airĩtu aya, ugaikara na twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu. Ngai mũtũra muoyo, ikaria ngoro cia athuri aya matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ikaria ngoro cia atumia aya matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ikaria ngoro cia anake aya matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ikaria ngoro cia twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu. Ikaria ngoro nginya cia atumia matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Twerekereria harĩ we ihinda-inĩ rĩrĩ na matukũ-inĩ maya, tũgĩgũthaitha ũtũikarie. Ikaria ciana citũ iria cirĩ mathukuru nĩgetha matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ikaria nginya arĩa marĩ ma colleges, arĩa marĩ universities, arĩa marĩ thĩinĩ wa primary na secondary, maikarie nĩgetha matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Twagũthathaiya na twakũgoca, o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Ũthaithe tu Ngai wĩre Ngai, ndahoya ũgitĩri na ndahoya ũrĩithio. Ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere, ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena, ndiũĩ kĩrĩa kĩ mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩ thutha wakwa. Ndahoya gũikario nĩ we Ngai. Ndaneana muoyo wakwa na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki mwene hinya wothe, we mũthuthuria wa ngoro cia andũ aku, muoni wa ngoro cia andũ aku, ikaria ngoro yakwa, ikaria ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ikaria meciria makwa, ikaria ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndakwambararia maũndũ-inĩ mothe
nĩ tondũ gũtũũrwo rĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia, ikaria rũciaro rwakwa rũtikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, ndaneana ciana ciakwa na kũrĩ we, ngĩneana John Kuria na Gladys Wairimu na Benson Kuria, maikarie matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthire na kũrĩ we, mũikarie ndakae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩrĩ no rĩo ihoya rĩakwa, tũikarie mũtũũra muoyo, ndahoya gũikario nĩwe, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũthathaiya na ndakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũikarie no tũmenyerere tũtikae gũthũkio nĩ mũcukani. Saitani okaga kũiya, kũhurunja na kũnũha na kũũraga. Twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tuge amen. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Hũra rũhĩ rwega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rekei tũikare thĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩthĩinĩ wa Johana 17 mũraini wa 15 na 16. Rekei Ngai atũikarie. Ũndũ ũcio mũriganĩtie, ĩtĩkĩra gũikario nĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũmenyererwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngwendaga gwĩta pastors othe a gũkũ a Theophilus harĩa marĩ marũgame moke haha. Pastors aitũ othe arĩa twĩna wageni mambe maikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Wagĩtukwekwo nĩkĩ karahunjirie mũno njatha-inĩ? Nĩ egũtũmĩte Pastor Dan atĩ ndekũiguaga wega. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa tungatĩria ya Ngai atũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ mũmoĩ matigũtinda makĩgweta mũno, kana tiguo? Mũndũ ũrĩa ũgũtũrũgamĩrĩra nĩ Pastor Lucy. I introduce o pastor mũgwete rĩtwa na kũrĩa akoragwo na Pastor Dan, nĩgetha nake Pastor Dan atwĩre ũrĩa arenda. Friday, nĩ Friday kana Saturday? Friday ya mweri cigana? Ĩko ta njĩtĩte tondũ ndĩratinda ngĩhĩtithania ndĩti ĩno, kaitarĩ mwĩte Mwathani. Bwana asifiwe. Ndini kĩgatũma nyona tarĩ Saturday. Inyuĩ nĩ mũĩ nĩ Saturday? Nĩ mũĩ nĩ Friday? Ngai arokĩgocwo. Manengere microphone, reke mũndũ egwete ihenya. Pastor Lucy, reke mũndũ egwete ihenya. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Ngetwo Pastor Monica hujagia kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44, and our mom Reverend Rachel and Bishop John Gĩthire. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, hunjagia gũkũ Kawangware, na nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra nginya kĩamũro gĩgĩkinyanĩra. Ngai amũrathime na amwende. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Simon Mata, ndungata kĩgongona gĩa Kawangware, rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari. Ngai witũ amũrathime. Jesu akumio, Jesu akumio rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Monica Nyambura, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga Kawangware rungu rwa Bishop John Gĩthire and it is Theophilus na Reverend Rachel. Ũkũrani wakwa na Pastor wa 44 ũroragei mũtwe tondũ onake etagwo Monica Nyambura.
Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo wa mũira wa mũirũrĩ, ndungataga kĩgongona gĩkĩ gĩa Kawangware rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangari. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani akumio. Mwathani akumio rĩngĩ. Njĩtagwo Pastor Elikana Mũkuha, hunjagia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, itũũra rĩa Kaguĩ, rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel. Ngai wa muoyo mũrathime, amwĩke maũndũ ma tha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ngoragwo gũkũ Kawangware Theophilus Church. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Agnes Wangari, mũtumia wa Pastor David Gĩtaũ na tũtungataga Kawangware Theophilus. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Hena pastors angĩ ageni matũcereire akuma makanitha mangĩ. Karibu. Pastors, mũndũ tungataga ũka haha mbere. Ona no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũikaragĩra gĩtĩ gĩa pastor atarĩ kuo tondũ wĩ mũremi. Ũka haha twĩre wanagĩikarĩra tũkũhoere. Karibu, karibu. Pastors, mũndũ tungataga kũndũ kũngĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Pastor Mary na ndungataga na kanitha wĩtagwo Jordan International Ministry Church of God Gĩkambura. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai mũno tondũ niĩ ndĩ o ngĩmũcirika wa Bishop Gĩthirĩ na Reverend Rachel TV-inĩ. Amen. Nĩ manjakĩte mũno kĩroho ũndũ atĩ ona ndiroĩ nĩ mwĩhingĩte tondũ nĩ ngĩroire ikinya rĩu na inyuĩ. Ndĩrakorereire rĩrĩa mam anĩrĩire akiuga atĩ ũmũthĩ nĩguo mũgoka kĩ mahoya ma mũico ma mweri. Ngiuga no nginya ngekinyia o ũguo ndĩ na ngambararia Ngai wakwa mũno na ngamũtĩa. Ithe mũtiakuona he magongona maingĩ mũno ndakĩmomora nĩguo ndutĩre Ngai wakwa wĩra ndĩ mũtheru. To mam nĩ angenagia mũno, ahunjagia ũthingu na ũtheru na nĩ angũrĩtie mũno kĩroho mena Bishop nginya gwakwa mũciĩ mũthuri wakwa ti mũhonoku no kĩraga rũcinĩ akaiga ndũrĩ ũrekĩra mũthuri ũrĩa. Nĩ ndĩramwĩraga etagwo Bishop. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwĩraga. Nĩ Rebeka ũramonirie kũnjĩta mũthee. Ndĩmwĩraga atĩ maguta ma Ngai we arereirwo ACK no nĩ atĩte Ngai mũno. Nĩ ndĩramũkanire ndetagwo mũthuri tĩa maguta ma Ngai ũmwĩtage Bishop. Ona rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ rĩa kũrĩra ugaga Bishop. Nĩ ndakena mũno nĩ komiti inyuothe na nĩ ndamenya ndirĩ moko-inĩ moru kũrĩa ngoragwo na nĩ gũkinyithia magũrũ makwa gũkũ nĩ njũĩ ndathiĩ ndĩna ũtiganu mũnene mũno. Koguo nĩ ngũthiĩ Gĩkambura na ndĩmere nĩ niĩ wa mbere kuonana nao Bishop na Reverend. Amen. Na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Na nĩ ngũkĩte na mũnini wakwa wĩ harĩa wĩ thoni mũno kairĩtu kanini mũno kende nĩ Jesũ etagwo Eunice Duta niwe mũnini wakwa. Amen. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkahoya Ngai tugoka tũrĩ aingĩ. Na mũrathimwo nĩ Ngai na mwende mũno. Mwĩ karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe Bwana. Mũtikĩnjoere guoko. Njĩtagwo John Kabaikũ, menyenda Jesũ na ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Unjagia na kanitha wotoria wa Jesũ agĩta. Ndigua ta ndĩ mũgeni tondũ rĩu nĩ njũkĩte o maita maingaingĩ. Rĩu niĩ ndigua ta ndĩ mũgeni. Sawa sawa baba. Ngai amũrathime. Amen. Karibu sana baba wetu. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ kũnenehia ndĩranenehia Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciake. Ũguo ndionete tarĩ kawaida ona gũkinyithia magũrũ makwa gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ Ngai na njĩtagwo Betty Beatrice Njoki kana Mama Tashika na Mama Ariana na nĩ ndĩrakenera Ngai na ngagoca Ngai igũrũ rĩa Bishop na igũrũ rĩa Reverend. Ngai akũrathime mũno. Ndĩmeraga niĩ nĩ ndĩmoĩ no matinjũĩ. Mwathani agocwo nĩ tondũ gwakwa matihĩtũkaga. Mwathani agocwo
na niguo twaragia na Pastor Monica ngamwira atirire nginya gana karia gakwa kanini kaugaga ino ni Ofila TV ata agai mwathani agocwo ngakena nä kå menya onako nä kamå ka Ngai mwathani agocwo å guo nä ngeneire Ngai na ngatä ya Ngai må no nä å ndå wanyu na noguo njugaga ona ndakinya gä thå rai ngauga atä rä rä nä Ngai å tå iguä rä ire tha agakå iguä ra we na akanjiguä ra niä nä getha tå ke tå nyue maä matheru mwathani agocwo nä getha tå kå re na tå gakinyanä ra igå rå mwathani agocwo nä tondå twamathikä rä ria kä rä a Ngai ekä rä te thä inä wao hiyo twathikä rä ria kä rä a Ngai ekä rä te thä inä wao no tå gakinyanä ra mwathani agocwo å guo wa mbere kwenda kuga tu Ngai amå rathime amwambararie må hå rä re irå hä na atå re agitä rä te gä thima kä atå re agitä rä te gä thima kä rä no pastor o nä uikaragä ra gä tä kä a pastor ndigå gä coka gå tangatha å guo Ngai arokä gocwo Ngai akå rathime mwarä wa ithe witå kä tu bicobu ngauga atä Ngai atå rä agitä rä te gä thima kä u ekä rä te thä inä wanyu rä akä gitä re å guo nani ndä renda kuga atä rä rä ndä rä o må cirika tondå tå rä ona cena na arä angä nä tå koragwo fellowship-inä ithe tiguoi å guo Ngai amå rathime ona Pastor Dan na nä tå tungataga må thuri wakwa nä må tungatä ri tå tungataga kanitha wa Ndondora Amen. Ngai amå rathime må no Amen. God bless you mwarä wa ithe witå mwathani agocwo na ni njĩtagwo Tabitha wa Irimũ na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia thomaga Kayole Junction kanitha wĩtagwo Victory Center nĩ ũndũ bishop nĩ agweta atĩ mũndũ rĩngĩ ũrũgamagĩrĩra pastor rĩrĩa atarĩ kuo kana ũikaragĩra gĩtĩ kĩa pastor nĩ njikaragĩra gĩtĩ gĩa pastor rĩrĩa atarĩ kuo Amen. ngamũteithĩrĩria wĩra ũcio na gũtuĩka niĩ ndirĩ ordained pastor okay Ngai agĩkå rathime mũno mwathani arogocwo mũno aratagithä tiega ndigå kä endaga gå kå he officially ndä rä å kä rä må nene ngwendaga gå kå he officially å kä å metere wä haha kä gongona-inä nä tondå wa igongona rä rä a wä narä o å korwo haha Pastor Dan nä getha makuone wega å yå nä we Pastor Dan Karanja na nä we å koragwo kå rä a Naikuru no kå rä kå rä pastor atheki nä å yå nä we pastor ũmwe warä a atheki må no akwa na nä ndä mwendete Bwana asifiwe sana ona gå tuä ka nä we waritå hirie kanitha wa Naikuru tweta andå rä ahoyaga andå matigoke nä gwä tigä ra andå no rä u ahoyaga andå mo ithe ndwahonokire hau gä å kä wä tere andå igongona thank you nä ndacenjirie no cenjirie na ngä honoka kwendwo cenjie biå amen mwathani agocwo amen Bwana asifiwe njĩtagwo Pastor Dan wa Nakuru Theophilus Church ungataga kĩgongona-inĩ kĩu rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari na ngatugatĩra Ngai ndĩ mũhonoku na nyenda mwathani ndoya kanya gaka cokie ngatho kũrĩ Bishop ona kũrĩ Reverend nĩwe nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo ihinda-inĩ rĩa wana wake wa kĩroho niĩ ndarĩ ihinda-inĩ rĩu na nĩ mangirĩrĩirie na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndiarĩ ũrĩa ndariĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tondũ wa gũkirĩrĩrio na gũturwo na gũthondekwo na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndoya kanya gaka kũmũkaribisha itũũra rĩa Nakuru City kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church gĩkoragwo kĩ harĩa Nakuru Blanket Nakuru Blanket nĩ right opposite na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio itũũra rĩ hau no tũtungatagĩra ũkatũgoce Ngai twĩ hamwe mũthenya wa Friday ya mweri 10 mweri ũyũ wa kenda tũrĩ which is next week na twĩna igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ekĩte nĩ tondũ wa maũndũ manene ahingĩtie ũguo ndoya kanya gaka gũkwarĩka officially okay tũthathaie Ngai twĩ hau highway-inĩ ũguo nĩ njũĩ ndũngĩũra thank you nĩ tũkarĩa nĩ tũkarĩa nĩ tũkanyua nĩ tũkanyua nĩ wega kũmũrĩria haha
kana tiguo andũ a Ngai nĩguo nĩ wega tũmenye okorwo nĩ tũkarĩa tũgoka tũrĩ aingĩ njetha-inĩ nĩ mebangĩte na nĩ methete mwethete mbathi cigana mwethete mbathi cigana njetha-inĩ na nĩ njihũre njetha-inĩ ĩyo rĩndĩ nĩ njihũre rĩu nĩ ĩngĩ tũretherera Kawangware nĩ mwethete mbathi tũmwethete nduthi haiya andũ nduthi ĩkĩrĩ ya andũ erĩ Pastor Lucy ono rĩu tũrakũheire gĩtĩ wambia gwetha nduthi tũngĩakũbutĩra haha mwĩna Pastor Rebecca mwathani arogocwo ũguo andũ othe nĩ magathiĩ na nĩ tũgakorwo na igongona rĩu no nĩ ũngĩatũtarĩria atĩrĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa cigana igongona tũkambĩrĩria officially thaa 3 nĩguo bishop aratũheire mathaa. Thank you. Ni ngarara na ikuru mũkangora kũu mũhĩtie mũcererwo mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndetĩkĩririe Pastor Dan gũthiĩ gũthoma theology ũguo nĩ niĩ ndacainire marũa make officially na tondũ nĩ graduate na arathoma mĩaka 2 na ithe to nginya tũthiĩ tũgĩkindĩre ũndũ ũcio harĩa graduate nĩ maũndũ maingĩhire mũno makĩnyitana mũno tũkĩona no tũtware mbere ũguo na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩ live na no tũgakorwo twĩ live Theophilus TV nĩ tũkũgeria mũno maũndũ-inĩ mothe na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra nĩ tondũ wa hinya wake. Mwathani arogocwo. Jesu akĩhoera arutwo ake tũtikae kũriganĩrwo awa ndakũhoya maikaragie ndakũhoya marorage matũragie. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩkagĩra ngoro yakwa kĩeha tondũ nĩ ihoya rĩa ruo tondũ nĩonete aya maga gũikario nĩ megũtorio nĩ ũrĩa mũũru. Rekei tũtikae gũtorio nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Thutha wakwa Pastor Dan nĩ tũgacoka tũgĩe na gĩtangatho kĩmwe nĩ tũgũkorwo na kĩũngano. Bwana asifiwe sana. Gĩgũkorwo gĩkia makanitha maitũ mothe na gĩgũkorwo njatha-inĩ tondũ nĩkuo kwĩna warie wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkiuma kũu kwa Pastor Dan tũkũheana mũthenya tũkorwo twĩna kĩũngano gĩa thikũ 3 na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ itũra rĩa njatha-inĩ twamanengera moving altar kũringana na riboti ĩrĩa ndĩraheirwo ira andũ mararĩ aingĩ mũno kĩambĩrĩria marĩ andũ 18 Kawangware taguo 44 taguo na tondũ ngari ĩno nĩ itũ na nĩ Ngai ũtũrathimĩte nayo rekei tũhunjie na nĩ ndĩretĩkia nĩ kambata mbere na ikuru na ĩthiĩ kwa Pastor Dan nigetha ĩkorwo ĩgĩthiũrũka itũra rĩa Naikuru ĩkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ itũra rĩa Naikuru no security mũgwetha nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ ngũmĩnengerana to ti yakwa ti ya gũkua mĩrigo ya gwakwa mũciĩ ti ya gũkua makara ti ya gũkua mahiga kana mũthanga nĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na mũngĩkona na nĩ ndĩrarega ũndũ ũcio mũno harĩa mwacokanĩrĩria andũ hoke MCA amwĩre nĩ arenda kũgeithia andũ mũmwĩrĩte mũcemanio wa mũmwĩre bishop wanyu ndetĩkĩrĩ ona hao kasifu mukatae sawa sawa ndigũtukania ti platform ndĩrathondekeire ateti nĩ platform ndĩrathondekire ya kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ĩretwo the moving harĩa yathiĩ ĩgathiĩ kahanda kiugo ĩgathiĩ kahunjia kiugo kĩa Ngai hamwe na andũ arĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũguo na ingĩthiĩ gwitũ Gĩthũngũri na nĩguo ndĩ ma MCA maingĩ moke manjĩra nĩ tũgwĩciragia kũgeithia andũ ngũmera ti ũmũthĩ bishop witũ nĩ aregaga tũtigũtukania ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Rekerorie we hunjie kiugo kĩa Ngai rekerorie we hunjie ngumo ya Jesu Kristo tũmĩamũrĩire kũhunjia Ngai. Ngai ũrĩa ũratũheire ngari ĩno angĩenda gũtũhe cia mĩthanga ti thiru gwake angĩenda gũtũhe cia gũkua kagoto ti thiru gwake angĩenda gũtũhe cia ateti ahe ateti ithuĩ tũhe cia kũhunjia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũguo makanitha macio marĩ mana njatha-inĩ Kawangware Gĩthũrai 44 na Pastor Monica ihenya to nĩwe warugũririe nyamũ ĩyo kũhunjia hau nĩ mwahĩngĩcirwo no nĩ wega to nake nowe mũnyinyi kana tiguo. Ũguo twarĩkia kwa Pastor Dan nĩ tũgũikara thĩ makanitha mothe nigetha tũmenye ũrĩa ngari ĩyo ĩkũruta wĩra na ndĩrĩthiaga kanitha rĩu kuma rita rĩrĩ gũthiĩ kwa Pastor Dan nĩ ngwĩkĩra maguta
na ndihe andu a wira o uria njikite Kawangware na uria njikite Githurai 44 na uria njikite Njatha-ini no kuma hau ni ndimwitagia mbeca cia maguta wende kana ndwike atia tondu ngari ndinyuaga ndubia ona korwo ni ndubia ri iria rina goro kana tiguoi inyuaga maguta tero ucio muriganitie ngari ndinyuaga ndubia inyuaga maguta na mena goro ona tugithia kuhunjia maguta no megwika atia no thoti ino ya mbere ngukinyia muico kwa Pastor Dan kumwikirira maguta na umenye ni tha ndirakuiguirira ndakwirite ni ugwika ati no reke turugamirire na Ngai witu ni aguteithia na ni njui ni ngugiteithio ni mwari wa ithe witu gwikira maguta na kurugamirira maundu macio mangi so uguo ona na ikuru ndikari hakindu no thutha ucio tugithi kwa Pastor Mukuha tugithi kwa Pastor Karo toriu ni tukuingihia andu no nginya magekira ki ona uyu Pastor Mukuha ni gwikira ki ona kakunjira okite tena muno na ni murikiraga tumaguta esiriti tondu ni okatena ni ekuohe tondu muthuri mugi no tutingikirwa kana tiguo tondu turi o wira-ini wa Ngai mwathani arogocwo Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amuhotithie kurugama wega-ini wake Bwana asifiwe sana rugamai na iguru nyita sadaka yaku uguo nyita sadaka yaku na gicunji giaku gia 10 nigetha tuhoe okorwo ndurutite no korwo wina kindu tigitie gia kuhotha gicunji gia 10 ni wega urute ndikae kuhingiriria nyanjiririe kwirwo ni andu tutinahotha kei tuhoe wega waku ni utuiganite na kiugo giaku ni gituiganite moko-ini maitu ni tunyitite icunji citu cia 10 ni tunyitite mihothi ya kwiyendera Ngai na nĩ turutĩte magongona maingĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici reke igũteithie na ikũgocithie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen tuheo rwĩmbo nĩgetha tũrute na arua nĩgetha tũrĩkie na mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ mũramenya ũgakorwo wĩ wa mweri cigana mweri ĩmwe wa 10 mweri ĩmwe wa 10 mweri ĩmwe wa 10 na muririkane harĩ igongona twarĩ narĩo ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ o mweri wa 10 ũkĩambĩre nĩ mũraririkana no mũririkane nĩtũgũkĩmũririkania tigai kũmaka thiĩ na mbere Pastor Mwai ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Jesu ni ae mathina maitu yale tu tongalagia gotirena Tata Jesu gotire ona umwe gotire na Tata Jesu gotire ona umwe gotire na Tata Jesu gotire ona umwe Jesu ni ae mathina itiare to tokaragia gotire Tata Jesu gotire ona umwe nekoryoge yemodi kutake
gotire ona umwe ye mwenyihia muhoreri take gotire ona umwe Jesu ni aemane na maito yalito togaragia gotire na mulata na Jesu gotire ona umwe. Thank you. Mama Julius Gikonyo ni uriko? Warehe karatathi gaka. Mama Julius Gikonyo niwe? Uthoma guka Wangware? Kuma ri? Ate kuma ira? Ono atene? Okay. Sawa sawa. Gaka negera Stella. Umwire agore wabici. Fisi ya mbere nĩ tũkũrĩha ya university ya mwana ũcio. Ndatige gũthĩnĩka. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Betha wa irimo. Na twĩna Florence Wangui na tondũ maũndũ maingĩ ma marĩa mwĩnamo nĩ tũhoeire. Githĩ tiguo? Githĩ tũtihoire na to break all the altars. Githĩ tiguo? Ndikuona he bata wa gũtinda tũgĩcoka na thutha. Tondũ nĩ tũrĩkirie wĩra ũrĩkũ? Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa twambĩrĩirie naguo na nĩ njũĩ nĩ wĩra mũritũ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai no mũtugi. Ũigue wohokete nĩ harĩ mũtumia ndiũ kana rĩtwa Jacqueline moima kĩrĩko na Reverend Eko. Mararĩ kĩrĩko na Reverend. Ndarĩ kuo kana nĩ agĩthire hihi. Ni sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganĩtie. Ta mũrie tagwo atĩa? Mũrie tagwo atĩa? Mwĩre atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria ngũrathime. Ndoka na ũhoro mwega tondũ ndĩ mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akũririkanĩte. Tũũrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thama ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. No make sure nĩ wacenjia mũndũ. Ũmũrie mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ wĩ mwega. Mũrie wĩtagwo atĩa? Ndĩrenda gũkũrathima na marĩtwa maku merĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngai nĩ akũririkana. Tũũrĩra Ngai. Tũũria ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndakũhoera ngwatanĩro njega na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tathama ũthiĩ ũrĩ harĩ mũndũ wa gatatũ. No make sure nĩ wacenjania mũndũ na mũtigethane ũrĩa mũwaine. Ta rĩu Ruthu aretha Sena Njoki. Nĩndona makĩrorana. Mwĩre njĩtĩkĩria ngũrathime. Ndoka na thayũ. Ndĩ mũrata ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ.
mwire iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ wega wa Ngai, rĩithagio nĩ Ngai, menyererwo nĩ Ngai, nawe tua matua mega na marũmu ma gũtungata. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ twamũtigithũkania na ũru wothe wa Shaitani, nĩ tũmwendete. Ngai amũririkane, Ngai amũhotanĩre, Ngai amũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩ arata magegania, tũrĩrai Ngai, twarekereria kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus itũũra-inĩ rĩa Kawangware, twakĩerekeria kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũmenyerere, Ngai amũrathime, Ngai amũikaragie, Ngai amũtũrie, Ngai amũhithe, Ngai amuohore, Ngai amũririkane, Ngai arathime wĩra wa moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anĩrĩrai mũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, twaranagai na Ngai. Ngai amũikaragie na mũmenyagĩrĩre. Nĩ twamũrathima, nĩ twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inamia mothiũ maku tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.